Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuoherwo mehia maitu ni Ngai na makiria gucokia ngatho. Ndugatunine ni urimu witu, ndugatunine ni uremi witu, ndugatunine tuniro ngathio rwitu, ndugatunine tu Ngai ni kurema gwitu, tuigwire tha. Ni ukanyitanira na ithuĩ tugithathaiya ni baba yangu, ni baba tukihoya. Wi Ngai uiguaga andu ake, ni twakwenyihiria muno, ni twakugoca muno, ni twakwambararia muno, wi Ngai utwaranaga na ithuĩ. Hindera mama shikara makuyantoro momozia, riba shikara makuyantere momozia rabi. Tuigwire tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mutura muoyo, ni tondu wi mwega. Ona tukimugoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero shughuli gitira masese guko Yusufu athurire gutingierekeirie muthiro
wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gĩtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisimi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa mũgwanja kũrĩa Shiro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Hallelujah. Kĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ
makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩaratothe o hamwe na ciari akwa kĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩrĩria
Ndeire ikwendete muhonokia Jesu witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Wakikana muoyo udwecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu no Loti wahonokire tondũ
nĩũndũ wa ũremi ũrĩa waihũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Isiraeli kwĩnye ũbarĩria matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, kwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mathaithana tũngĩthaithana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩmbo tũngĩkũinĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona kiugo ro gĩothe ũngĩmenyithio mũthenya wa ũmũthĩ. Namo maũru marĩa mothe mohagĩria andũ mĩrango-inĩ Mwathani, nĩmo twaregana namo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twetie ũthamaki waku na hinya waku ituĩke cia gũthamaka nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Wothe baba witũ wa gwĩtũma kana gũtũmwo Mwathani, nĩ ũrĩa mũru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Waria thayũ waku na mwaki waku na hinya waku baba, wambĩrĩria roketi-inĩ Mwathani nginya itĩ-inĩ ici Mwathani, ũingĩrĩre macini-inĩ Mwathani na tũkona tuothe baba witũ Jehova. Maroho marĩa mokaga kwĩhitha cioro-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, onamo nĩ twamakararia ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Maroho marĩa mokaga kwĩhitha na gũkũ nja, nĩ twamakararia ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Twetie ũthamaki waku mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ũthamake baba na roho waku mũtheru ũthamake. Maroho maya mage hinya na mage kĩene mũthamaki, moimagaruke mathiĩ kũrĩa kũrĩ kwao, nĩ tondũ nĩo matũkorete teritorĩ-inĩ citũ, ti ithuĩ tũmakorete kũrĩa marĩ. Twamagithia thayũ, twamagithia kĩene, twametĩria ithagathago thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maroho macio nomo maingagĩrĩra andũ rĩrĩa maroka nyũmba-inĩ yaku, gũkagĩa na ndirĩ njĩra-inĩ ona ngari-inĩ, gũkagĩa na ndirĩ cia mĩharĩrĩrie cia andũ aku. Ndamokĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ,
Roiga matire na hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aku ni ohore na ni ohore na ni ohore. Nimegukinya nyumba-ini yaku maiyuritwo ni hinya waku. Nimegukinya nyumba-ini yaku makurongorie na makene Mwathani. Ndaria gikeno na mucanjamuko thiini wa ngoro cia etikia aku. Thiini wa ritwa riaku Ngai. Ndetikia Baba wi hamwe na ithuĩ. Ndungata yaku kigongona kia matu-ini. Ndaria thayo iguru riake Mwathani. Bishop John Githiri Mwathani na Bishop Rachel Wangari Mwathani. Ndaria thayo iguru riao Mwathani. Ndaria gutoria iguru riao Mwathani. Ndaria hinya mweru iguru riao Mwathani. Ndaria wihokeku mweru iguru riao Mwathani. Ona ndaria uhotani mweru thiini wao Mwathani. Ndaria uthinjiri mweru thiini wao Mwathani. Ndaria kuringurwo matu niwe muthenya wa umuthi. Nigetha niwe turacokeria ngatho tukinyihagiria tondu wi mwihokeku na wi muigua tha. Oro twetikirika maitho-ini maku rucini ruru rwa umuthi. Oro twetikirika mbere-ini yaku rucini ruru rwa umuthi. Twahoya kiambiriria kiega muthamaki wa thamaki. Uikaranie na ithuĩ na ũtindanie na ithuĩ muthamaki. Ũtũgitĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maroho marĩa mokaga kũhĩta andũ aku Baba, hĩndĩ ĩrĩa maraigua kiugo gĩaku kana maragũthathaiya Jehova, makamaririkanagĩa maũndũ marĩa mena na kũu nja Mwathani. Nĩmo ndokĩrĩra ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Ndaiga matirĩ hinya thĩinĩ wa nyũmba yaku. Maroho marĩa matũmaga andũ aku macũnge muthamaki. Nĩmo ndokĩrĩra ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Ndaiga matirĩ na hinya kĩgongona kĩa ma. Ndetia hinya na roho wa kwĩigua. Awa mothingu nigetha tutikae kwĩrigwo twĩ nyũmba-inĩ yaku. Ndaria Baba witũ ũhoreri wa ciana muthamaki. Nĩ mbere-inĩ yaku muthamaki wa thamaki. Roho rĩa ũnyitaga ciana magatinda makĩnegena na makĩũngũtũkaga Mwathani. Nĩguo ndaũkirithia kithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Nawe nĩ njũĩ Ngai wĩ matũ nĩ ũiguaga Baba. Ũguo nĩ ũgwĩka nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndakwambararia ndagũtĩĩa ndakwĩnyihĩria. Ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa ma. Twĩna ndungata ciaku iria wamũrĩte na ũgathura kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova Ngai ngeria kĩrathimo igũrũ rĩao muthamaki. Nĩ tondũ wa wendo ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao muthamaki. Atarĩ kũringĩrĩrio no nĩ kwĩyendera Mwathani. Twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Aria kĩrathimo muthamaki wa thayũ. Kũrĩ arĩa mahũthĩraga macini ici muthamaki wa thamaki. Arĩa moyaga mbica Mwathani. Ona arĩa marutaga wĩra wothe Baba witũ igũrũ-inĩ rĩa macini. Nĩ ũmoe na marĩtwa muthamaki wa matu-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩũka kwarĩrĩria ũhoro wake nĩwe muthamaki. Ndamaiga mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma. Reke wĩra ũrĩa mekũruta ũgũkenie muthamaki. Ona ũkenie ndungata yaku muthamaki. Weka ũguo Jehova Ngai gũtirĩ kĩgirĩrĩria Mwathani. Gĩkũgirĩrĩrio marathime muthamaki. Bamĩrĩ ciao cionekanĩre muthamaki. Mĩciĩ yao monekanĩre muthamaki. Ngiro iria Baba iharagĩrĩrio nĩ tondũ wao muthamaki. Ũmehererie nĩ tondũ wĩ Ngai. Maũru marĩa morotagwo muthamaki wa thamaki nĩ tondũ wao Baba witũ nĩgetha moko mao matikarute wĩra mwega. Nĩmo ndagithia hinya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩmo ndagithia kĩene rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Arĩa monaga ndungata ici TV-inĩ muthamaki wa thamaki magaciruma na ngoro kĩgongona kĩa ma. Irumi icio nĩcio ndeheria ithaa rĩrĩ na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndahoya gĩthithi gĩa kĩmono kĩehere thĩinĩ witũ. Gĩthithi gĩa kwendekana gĩa gũtĩĩka ũgĩkĩre Mwathani. Nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku kĩgongona kĩa ma. Twakĩrekereria moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũkĩmenya wĩ Ngai witũ na wĩ mwega. Nĩ ũgũtũihũrĩra rwĩga rũrĩa ũharĩrĩirie Mwathani. Nĩ ũgũtũhe ũhoro ũrĩa wagĩrĩire kĩgongona. Nĩ ũgũtũkinyĩrĩria ũhinya ũrĩa wagĩrĩire muthamaki. Nĩ ũgũtwĩka wega muthamaki wa thamaki nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na warĩa maracaya nĩ kũrwara Mwathani. Na nĩ mabatiĩ gũkorwo nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma. Ndetia hinya wohonania kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Arĩa matarĩ thayũ ndetia thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Awa mũthingu arĩa maraigua matirĩ na wendo wa gũka nyũmba-inĩ yaku. Ndahoya mekĩre wendo thĩinĩ wao Mwathani. Magĩe na wendo Baba witũ Jehova. Marukaruke kũrĩa marĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mokĩre mathikĩrĩrie ũhoro waku. Moke maigue ũhoro waku. Ona makwĩonere we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Roho waku ũhora na muthamaki wa thamaki. Nĩguo ndaria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũgĩka ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũgoci wothe nĩ wa rĩtwa rĩaku. Ũririkane nginya makanitha mothe ma Theophilus Church handũ marĩ Mwathani. Matuge no tugi wa rĩtwa rĩaku. Roho ũrĩa ũgũthamaka na ũgũtungata nyũmba-inĩ yaku muthamaki. Roho wa ũthĩnjĩri Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Ũromakinyĩrĩria cikaro-inĩ ciao Ngai. Naguo ũrĩa wendete wĩkwo Ngai ithe witũ gwĩkwo. Nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru.
ndagĩkwambararia na ndagũtĩa ndakwenyiheria na ndagũcokeria ngatho ndaiga wĩ mwega wĩ mũtheru wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ndaiga thayũ waku mũthamaki wa thayũ no roguo gũtherema mũthamaki wa thayũ ũthereme nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma ũthereme thĩinĩ witũ weherie ũru wothe ũthereme thĩinĩ witũ mũthamaki wa thamaki o nginyagia ũkinyĩrĩra mĩciĩ itũ mwathani ona indo iria tũhete Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twahoya tũgĩcihũthĩra Baba ikorwo na thayũ waku thayũ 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 igũrũ rĩa atumia arĩa tũhete mwathani thayũ igũrũ rĩa athuri arĩa tũhete mwathani thayũ igũrũ rĩa andũ arĩa tũhete kĩgongona kĩa ma twaria thayũ kona ciothe mũthamaki tondũ thayũ waku nĩguo ũthamakaga mwathani twaria thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũhoro waguo ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai twaria thayũ wa ũhotani kĩgongona kĩa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mũthamaki arĩa matarĩ kĩndũ Baba witũ ndaria thayũ mehokeke mwathani magweterere nĩ tondũ nĩ ũroka mũthĩnjĩri ndaria thayũ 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 ndaria thayũ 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 waku mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa kũrĩ na haro mĩciĩ-inĩ ndaria thayũ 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 waku mwathani thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ mĩciĩ ĩno ĩgĩe thayũ kĩgongona kĩa ma nĩgetha wage ũndũ ũgũtwĩcukĩra rĩrĩa tũragũthathaiya wage ũndũ ũgũtwĩcukĩra rĩrĩa tũrakũrongoria wage ũndũ ũgũtwĩcukĩra rĩrĩa tũragweterera nĩ tondũ nĩ ũkaga mwathani wanoka maita maingĩ wanatũkĩra tũgakuona ona rĩu nĩ tũĩ no ũroka mũthamaki tondũ ndũtigĩte gwĩka na wega mwathani wĩ mũheani na wĩ mũtugani ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega twakĩneana moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkiuga we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũkĩheo nyĩmbo mũthamaki wa thamaki ciothe twaciambararia na kũrĩ we ikũgocithie na igũtĩithie ithuĩ tũrakũinĩra twaguoho mwathani we wonekane Baba ũkĩrekereria araika aku mwathani na makĩria mũraika wa gũtũinithia mũthamaki nĩgetha rũgambi rũrũ rwĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku ona rũiguĩke wega matũ-inĩ maku mũthamaki araika mĩthemba yothe ũkĩmarekereria mũthamaki othe njĩri no honania Baba athayũ na hinya na ũhoti araika othe Baba witũ amenyereri na ũgitĩri othe Baba witũ ndamaneana mbere-inĩ yaku ũkĩmarekereria Baba twĩtĩkĩrĩke harĩ we mwathani twahoya na macio Ngai ithe witũ tũkĩmenya nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho.
nĩ tondũ wa wĩhokeku wa rĩĩtwa rĩaku. Rĩrĩa tũgũkũgoca na rwĩmbo, mĩromo itũ nĩ ĩkũngũyagia mũno, o gwata ngoro citũ nacio, o ici ũkũrĩte. Twakwambararia mũno we wĩihũrĩtwo nĩ tha, twakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, twakũnenehia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩwe mwĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko witũ Jehova. We Jehova nĩwe tũrahĩire, ndũkanareke tũconoke, tondũ wa ũthingu waku-rĩ, tũteithũre ũgĩtũhatũre, tũinamĩrĩrie ũtũhonokie mũthĩnjĩri mũnene. Twakwambararia baba witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩtĩaga rĩĩtwa rĩaku ona tũkĩrĩnyihagĩria mũthamaki, kũringana na ciugo iria ũrerwo nĩ ndungata ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũthingu wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Harĩ ithuĩ nĩ ũtuĩkĩte ndũmba ya ihiga ya ũtũũro, harĩa tũrĩingagĩra hingo ciothe. Mũthamaki wa thamaki, ũtuĩkĩte ndũmba ya ihiga Mwathani, o harĩ we baba witũ harĩa tũrĩingĩraga hingo ciothe. We nĩwe rwaro rũrĩa rũrũmu rwa ihiga Mwathani, na nĩkĩo tũtangĩtigithĩria gũkwambararia gwata rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Gĩtũkinyĩrie wĩhokeku waku Ngai, tũkinyĩrie tha ciaku mũthamaki wa thayũ, twĩke maũndũ mega na motugani kĩgongona kĩa ma. Ngai witũ, tũhatũra moko maitũ kũrĩ ũrĩa mwaganu. Ngai witũ, tũiguĩre tha mũthamaki wa matu-inĩ, nĩ gũkorwo guoko kwa mũndũ ũrĩa muogogi nĩ ũrĩa ũtarĩ tha. Baba witũ arĩa tũng'ethanĩire nao matirĩ tha na ithuĩ, twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tha ciaku itũhatũre kuma moko-inĩ maya kĩgongona, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku awa mũthingu, nĩgetha ũtheru waku na ũthingu waku Baba ikorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Tũtũrĩte Baba twĩrirĩirio nĩwe kuma o twaciarwo. We nĩwe watũrutire nda-inĩ cia aciari aitũ, nĩ ũtwendete Baba kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ũnyinyi witũ, ndũrĩ watũtiganĩria mũthamaki wa thamaki. Ona rĩrĩa ũrarekire tũciarwo nyũmba-inĩ yaku awa, ndũnareka Baba witũ tũtiganĩirie mũthamaki, tondũ ciari ũrĩa ũrarekereirie thĩinĩ wa nyũmba yaku, tũraciarĩkire mũthamaki wa thayũ, na nginya ithaa rĩrĩ no ũratũrora, nginya mahinda maya no ũratũrora. Twagĩgũtĩĩa mũno mũthamaki, twagũthaitha mũno mũthamaki, wĩke maũndũ mega na ma kũgegania mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba. O rĩu tũragũthaitha twĩ nyũmba-inĩ yaku, o rĩu tũrakũrĩra mũno twĩ nyũmba-inĩ yaku. Mwathani ũtuonere Baba witũ Jehova Ngai, kĩhonia kĩa meciria maitũ, kĩhonia kĩa mĩtũrĩre itũ, tũthundũrĩre tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtugi waku mũingĩ thĩinĩ witũ. Awa tũgĩthiĩ na mbere na gũgũthathaiya na nyĩmbo, tũraiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, tũraiga gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩkĩo tũrakũhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũrakũnenehia, tũraiga He
amu andu aria agi Jehova no amaiguaga, aria ake ohe ndangĩmagira bata, igũrũ na thĩ ta nĩ imũgoce, gwata maria maria manene, o kĩrĩa o gĩothe gĩthiangaga thĩinĩ wamo, amu Ngai nĩ akahonokia Zayuni na ake matũũra ma Juda, nao andũ nĩ gũikara magaikara kuo gũtuĩkĩte kwao kĩũmbe, na kũgaya nĩ mbeũ ya ndungata ciake igakũgaya, arĩa menda rĩtwa rĩake nĩo magatũũra kuo. Wathani twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrenda Baba kũgaya gũkũ ũtũhete nyũmba-inĩ yaku, hinya ũrĩa ũkũrekereria mũthamaki wa thamaki, ũguo nĩguo tũrenda kũgaya mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ nĩ watwĩra gũtũũra no gũtũũra tũgũtũũra kuo. Kĩrekererie Baba Ngai waku ũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũkĩrekereria nyĩmbo ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke tũgũthathaiye na mana tũgũthathaiye na roho, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya tũgĩcokagia ngatho. Haleluya, haleluya, amen.
Jehova uthingu waku niguo ndirigwetaga o waku we wiki Ngai niwe utoire udutaga kuma ndi o munyinyi na nginya riu no nyumburaga maundu ma magegania maria waneka ona ndakora nduike ndina mbui Ngai menya gukandiganiria o nginya ngakorwo ndeketie kumeria andu a ruciaro ruru uhoro wa hinya waku maundu ma uhoti waku ngakionia mundu o wothe uria uguka thutha ningĩ ũthingu waku Ngai ũkinyĩte o kũrĩa igũrũ ewe waneka maũndũ manene o ũrĩ nongĩ Ngai ũkĩhana tawe wele owe ũtuonetie mĩnyamaro mĩingĩ ona mĩũru na ũrĩcoka gũtũhonia ũtũrute thĩ tũrĩ kũrĩa kũriku mũno ũtũcokie igũrũ rĩngĩ ũnene wakwa wongerere kĩnjokerere ũnyamarũre niĩ no ngũcokagĩrie ngatho na ngeinagie kĩnanda ngathaga ũhoro waku wa ma we Ngai wakwa kĩnanda kĩa mũgeeto-rĩ nĩkĩo ndĩrĩkũinagĩra nakĩo o we ũrĩa mũtheru wa Isiraeli o rĩrĩa ngũkũgoca na rwĩmbo mĩromo yakwa nĩrĩgũkũngũyagia mũno o gwata ngoro yakwa nĩwe nayo ĩno ũkũũrĩte wathani tũkĩrĩ o mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma ciugo iria ũrerwo nĩ ndungata ciaku na ciana ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtĩkĩra tu kĩgongona gĩa thayũ na kĩa riri gũcigua wathani wĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno tiga gũgũkumia na gũkũgoca aba mũthingu na njĩra ĩkĩgaragara na ĩthũke ithe witũ baba witũ wĩrĩgĩrĩro witũ wĩ harĩ we mwathani ithuĩ no gũgũkumia na gũkũgoca ithuĩ no gũkwarĩra hĩ mũthamaki wa thayũ nĩgetha wĩkane wega nyũmba-inĩ yaku nĩgetha ũrekererie ũhoti mũingĩ nyũmba-inĩ yaku nĩgetha ũtugane nyũmba-inĩ yaku ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ ngoro-inĩ mũthamaki wa thayũ o tiga gũkumia rĩtwa rĩaku o rĩrĩ itheru ona rĩrĩ hinya o mwathani o rĩrĩ kumagio nginya nĩ mĩtĩ ya gĩthaka rĩrĩ kumagio nginya nĩ nyamũ mwathani Jehova Ngai nginya iria cimaria-inĩ mwathani rĩrĩa wacirugĩra iruga rĩa gũcihe nyama mwathani cimaria-inĩ baba no ikenaga nĩwe Ngai ona ithuĩ no tũkenaga nĩwe mũthamaki gĩtũgĩra gũtũgĩra wa mũthingu neneha ũkũneneha mũthamaki wa thamaki twetia breakthrough ya maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twetia breakthrough ya wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twetia breakthrough ya maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tũthamakĩrwo nĩwe mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tondũ nĩwe mũnene mũno na nĩwe mũtheru mũno gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe tũraina wewe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũraina we mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũraiga we mwĩhokeku na gũtirĩ wĩhokeku ta waku twagũthathaiya na twagũcokeria ngatho wambararia na twagũtĩĩa baba witũ Jehova nĩ gũtuonia mawĩko maku mega mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku kĩgongona kĩa ma gĩtũkinyĩria wega waku nĩ twagũthaitha tũkinyĩria hinya waku nĩ twagũthaitha tũkinyĩria ũtorania waku nĩ twagũthaitha tũkinyĩrie ngumo ya rĩtwa rĩaku nĩ twagũthaitha ĩkĩra mĩromo itũ hinya nĩ twagũthaitha reke kũgĩe ciugo thaka na theru mwathani cia gũgũthathaiya nacio rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩwe waigaga maũndũ ũrĩa magĩrĩire mũthamaki ano marĩa mathũkĩte nĩ tũĩ no ũkũmagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mũthĩnjĩri mũnene tũrakwambararia mũno twĩ kĩgongona-inĩ Jehova Ngai nĩ tondũ we ndũnoga nĩ gwĩtwo nĩ ithuĩ na ndũnoga nĩ gũtũrathima mwathani ndũnoga nĩ gũtũhe hinya waku mwathani ndũnogaga nĩ gwĩtwĩka wega mwathani twĩke wega nĩ tondũ wĩ mũthamaki twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho igua kĩrĩro kĩrĩa ũrarĩrĩrwo nakĩo nĩ ndungata ciaku igua mathaithana marĩa ũrathaithwo namo nĩ ndungata ciaku twĩke wega tũcerere mũthamaki korwo gatagatĩ-inĩ gaitũ mũthĩnjĩri mwega tũgĩthiĩ na mbere na gũkoinĩra wa mũthingu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru nĩ twakwĩnyihĩria mwathani
Rosine
bring down worship you, Lord. We worship you, gracious one. We love you for who you are, Jesus. Thank you to the one that shekuno to you are.
gĩake kĩa mwĩgunye kĩrĩ o Shalemu. Kũu nĩkuo oinangĩire mĩguĩ ya ũta, kuo ona rũhiũ ogwata mathaita mothe. Wee-rĩ, ũcangararĩte mũno, ona gũkara ũgakara, ũkiuma na irima-inĩ iria ciumaga mataha. Arĩa omĩrĩru ngoro nĩ acume, gũkoma nĩ akomu, andũ acio ing'ara, gũtirĩ ũronire moko ma kũrũa, tondũ wa kũrũithania gwaku, we Ngai wa Jakubu. Ngari ya ita na mbarathi nyene nĩ kũgonia igonetie toro. We o we-rĩ, nowe wa gwĩtigĩrwo, nake nũũ ũngĩgwĩtirĩrĩria gwata kũrakara? Nĩ ũratũmire ituĩro rĩiguo riumĩte igũrũ, thĩ ĩrakĩmaka, ĩrakira o ngiria. Hĩndĩ ĩyo Ngai ararũgamire ekĩre ituĩro, nĩguo ahonokie ahoreri othe arĩa me gũkũ thĩ. Marũrũ ma andũ-rĩ, matirĩ hingo matagakũhe ngatho, matigari ma marũrũ mao nĩ kwĩoha ũkameoha ndoho. Ĩhĩtei na kũhingia mũhingĩrie Jehova Ngai wanyu. Arĩa othe mamũthiũrũrũkĩirie nĩ mamũtegere matega, o we ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũguoyoherwo. We maroho ma atongoria nĩ amatinagia, athamaki a thĩ-rĩ, harĩo nĩ wa gwĩtigĩrwo mũno. Ngai tũiguĩre tha kĩgongona kĩa ma. Ũrĩ o mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki. Ithe witũ ũratwĩra o kũu irĩma-inĩ gwaku kumaga mataha. Baba witũ no kuo ũrahũnĩria andũ aku. Tũtiriganĩirwo Mwathani nĩ gũgũthaitha, ndũkareke kũrekereria mataha ma ũmũthĩ, tondũ ithuĩ nĩ tũgwetereire na tũrĩ ahoreri, tũretia ũthingu waku ũtũtongorie. Mũthamaki wa thamaki o ũrĩa ũkwenda rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩwe tũbatarĩtio nĩwe, ũtũtongorie na ũtuonererie ũrĩa ũreka mũthamaki wa thamaki. Mĩguĩ ĩno yunangĩtwo kĩgongona kĩa ma, ĩraunangwo kunangwo mũno, nĩgetha we wonekane kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, o mũndũ nĩ atumũre kanua gake. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ĩra Ngai kiugo, tondũ ciugo ciake atwĩrire thĩinĩ wa Isaia, tuoyage ciugo na tũmũcokagĩrĩre. Arĩ ũhoro mbere-inĩ ya Ngai, tũcokerere Ngai witũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ. Thaithai Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ndetigithĩria gũka kuoha nguraro. Ngai nĩ gũka okĩte, tondũ no arathiĩ na mbere na gũtũteithia.
Jehova thayo witũ gĩkeno gitũ we no tũhagĩra mehia maitũ mothe kĩgongona kĩa tũthikĩrĩrie ũrĩ igũrũ Mwathani Roho nĩaragũkaĩra ngoro citũ Mwathani twagucokeria ngatho thengio nĩ tondũ wa mahinda maya Mwathani twagucokeria ngatho mũthamaki wa thamaki thengio nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku rĩrĩ itheru Mwathani o rĩrĩ Baba tũhete tũrĩgwetege maũndũ manene magekĩka Mwathani twagweta rĩtwa rĩrĩ maũru magacoka na thutha Mwathani twagweta rĩtwa rĩrĩ mũthamaki makaunangĩka mũthamaki twagweta rĩtwa rĩrĩ mĩguĩ ĩkaunangĩka na ĩkahũndũka Mwathani thengio nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũreka rĩtwa rĩaku rĩtũikare ikuhĩ thengio nĩ kũrekereria rĩtwa rĩaku kĩgongona-inĩ Mwathani thengio nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtũikare ikuhĩ Mwathani tũmemerekagia ngumo ya rĩtwa rĩaku wa ithaa na ndagĩka rĩtwa kwambararia na twagũtĩĩa twagũkumia twagũcokeria ngatho twakwĩnyihĩria na twaiga wĩ mũtheru mũthamaki mwega wĩ mũtheru kĩgongona kĩa ma wĩ mũtheru mũthamaki wa thayũ wĩ mũtheru mũthĩnjĩri mũnene wĩ mũtheru Ngai wa ngai ciothe wĩ mũtheru mũnene wa anene wĩ mũtheru mũtũũra muoyo wĩ mũtheru mũthĩnjĩri mũnene wĩ mũtheru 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 na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe nĩwe tũrambararia rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen haleluya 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 mwĩkua thayũ kabisa amen na ndĩkua thayũ Jesu nĩ Mwathani nĩanjiguĩrĩire tha na akandehe thĩinĩ wa nyũmba yake karibuni sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi ihinda-inĩ rĩrĩ ngwenda tũheo kiugo nĩ Benedict ũrĩa kũhotithio nĩ Ngai tũrĩ o mahoya-inĩ tũtingĩira ũrĩa Ngai witũ angĩka tondũ no aima apart from andũ arĩa makoragwo gũkũ nĩwe uma wa mbere gũkinya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai reke tũigue roho ũrĩa ũkũmũikaikagia akinye thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai atũkorire gũkũ Ngai amũrathime karibu sana tũhũrĩre irũhĩ Mwathani agocwo marĩtwa makwa nĩ Benedetta Wanjikũ ngoro yakwa ĩna thayũ nĩakĩrĩgĩrĩra Kristo wa Ngai nĩahonoketie na akanduta kũndũ itangĩahotire kwĩruta ngoro yakwa ĩna thayũ nĩhonokete rũcinĩ rwega na Jesu nĩ Mwathani na mũira wa ngoro yakwa ndĩna thayũ wa Ngai na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene ni surprise kwĩrwo ũkĩahunjie no aliye na mwana ana ushuhuda na pia ana neno koguo ndirĩ na ũru nĩhonokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngerĩgĩrĩra Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia nĩngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia tondũ andutire harĩa itangĩahotire kwĩruta nginya hau nginyĩte nĩ Ebeneza ona gũthiĩ bũrũri wa nja ngacoka ndĩna ũira he kiugo nderire Ngai rĩrĩa ndaimaga bũrũri ũyũ na ngira Ngai nĩ ndathiĩ na nĩwe wandũma but God I don't want to compromise na nĩ ndĩrakeneire Ngai rĩrĩa ndĩracokire ndĩna ũira wa Ngai na ngiugaga Jesu no mũhonoku no ahonoketie na nĩ ahonokanagia na nĩ atũragia
na ageka andũ maũndũ mega. Koguo tũrĩgĩrĩre Kristo nĩ tondũ nĩma nĩwe watũhonokirie na nowe ũtũteithagia nginya gũtũũria. Ti kwagĩrĩra, ti atĩ tũtirĩ thĩ ĩno ĩna maũndũ mau ũtangĩka, wĩna mwĩrĩ ũyũ na no wĩke maũndũ mau, no wĩke ũrĩa wothe ũngĩenda, to nginya ũkĩrĩ na mbeca, no nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai, kũmwenda, kũmwĩrĩgĩrĩra, ũgatũũra ũmwĩhokete na ũkamenyerera ũthingu waku na ũgaikara njĩra-inĩ cia Ngai. Koguo ndĩna thayũ na gĩkeno, gũthiĩ na gũcoka nĩ Ebeneza, ona gũtũũria no Ebeneza. Mwathani agocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngwenda kũmũ encourage rĩrĩa mwĩ gũkũ bũrũri wa Kenya, no muone tarĩ kawaida gũkorwo ũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, gũkorwo ũkĩhoya, gũkorwo wĩna freedom nginya ya gũthoma Bible. No rĩrĩa ũkaima bũrũri ũyũ nĩguo ũkamenya sio kawaida, sio kawaida my brother, my sister. Nginya kũhoya ũhoyagĩra kĩoro-inĩ na mĩhehu, kũina ũinaga na mĩhehu, yani ũkamiss nginya presence ya Ngai. Kanitha ndũngĩona, ũrathi nĩ ũndũ wa grace ya Ngai. Nĩ wĩra kũrĩa gũthi mũndũ athiaga gũthũkũma, gũtirĩ ũhoro wa gũ-praise. Koguo rĩrĩa wĩ bũrũri wa Kenya, Ngai nĩ akũhete opportunity ĩyo na agakũhe mũthenya wa Sunday, ũgatengwo nginya nĩ thĩ ng'ima ũtuĩke mũthenya wa gũthathaiya Ngai. Tiga kuona tarĩ kawaida. No rĩrĩa ũkoima bũrũri ũyũ nĩguo ũkamenya nginya irio iria ũrĩaga nĩ cia bata, nginya rĩera rĩrĩa ũhihagia nĩ rĩa bata, nginya gũthiaga kanitha-inĩ nĩ Ngai, ti kawaida. Koguo andũ matige gũtake advantage ya Ngai na kiugo kĩa Ngai na gũtige kũmenyera Ngai. Nĩ tondũ twamenyera Ngai, tha ciake nĩ igũtweherera. Nĩ tondũ andũ arĩa me mabũrũri ma nja tũkorwo tũnyoteire gũthiĩ kĩgongona-inĩ, tũkorwo tũnyoteire kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩkĩo tũtindaga online-inĩ. Mũndũ nĩ atindaga online tu, ũtindĩtie earphone matũ ũkĩigua tu kiugo kĩa Ngai, ũkĩigua nyĩmbo cia kũgoca Ngai, nĩ tondũ ũraigua tu gũikara presence-inĩ ya Ngai. No rĩrĩa mũndũ e bũrũri-inĩ wa Kenya, ona atarĩ gũte mathaa, ona atarĩ gũte mahinda. No Ngai witũ atũteithie na atwĩke wega. Nĩ tondũ ũtaimaga, Mũgĩkũyũ nĩ aigire, ũtoimagara oigaga no nyina wĩkĩ kũruga. Ũguo rĩrĩa ũkoimagara rĩ, nĩ ũkamenya mwĩ bũrũri mwega, bũrũri mũrathime, gũtiramakania marĩa me bũrũri witũ, no nĩ ũndũ njũĩ Kenya nĩ ndathime, tũkorwo twĩ bũrũri wa bata. No rĩrĩa twĩ gũkũ tuonaga tarĩ o gĩbũrũri o ũguo, tondũ nĩ ũragerera moritũ. No rĩrĩa ũkaimagara nĩguo ũkamenya kweri Kenya nĩ bũrũri. Koguo tũhoyagĩre bũrũri witũ, tũtĩkagĩre kĩa, nĩ tondũ nĩ Ngai watũthurire na agĩtũhe bũrũri ũyũ. Tũgũthoma Johana 14 hau kamũhari ka mbere. Johana 12:24. John chapter 14 verse 1. Ngai arathime andũ a online na mwĩke maũndũ mega, mũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai, na mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega. Ngai amũhithĩte na amũmenyereire, nĩ ndĩmwendete, tũrakoragwo hamwe na inyuĩ, ona rĩmwe no tũgĩkorwo na inyuĩ ũtukũ, no Ngai amwĩke wega. Nĩ tha cia Ngai gũkorwo kĩgongona-inĩ, ona nĩ hinya wa Ngai. Koguo nĩ ngoretwo ngĩtungata thĩinĩ wa online, thĩinĩ wa Theophilus, na nĩ nyonete mawĩko ma Ngai, nĩ nyonete hinya wa Ngai through ndungata ciake John Githire, Archbishop John Githire na Reverend Rachel Wangari. Nĩ mandutĩte kiugo, nĩ mandarĩte, na nĩ nyonete wĩhokeku wa Ngai, na ngamenya njĩra cia Ngai, na ngamenya kiugo gĩa Ngai, na ngataũkwo nĩ mawĩko ma Ngai. Ngai amarathime na meke wega, nĩ ndungata njega na matũũre mendetwo nĩ Ngai. Ngai amũrathime ona kanitha wa Njatha-inĩ nĩ tondũ wa kũnyamũkĩra. Ũguo nĩ ngena ngĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ngacokeria Ngai ngatho. Ngamenya ti hinya wakwa, ona ti kwagĩrĩra gwakwa, no nĩ tha cia Ngai. Ona Pastor Lucy, Ngai akũrathime, na pastor othe matungataga kĩgongona gĩkĩ. Ngai amwĩke wega na amwĩke wega. Nĩ ndiroya arĩ kawaida this opportunity, nĩ ndĩramenya nĩ guoko kwa Ngai na tha cia Ngai. Kwĩrwo ũke kĩgongona-inĩ ũhunjie ti kawaida. Ĩndĩ nĩ Ngai wa gũthura na Ngai akwamũra. Ngai tũthome kiugo kĩa Ngai. Johana 14 hau kamũhari kemwe. Mũtigatangĩke ngoro, nĩ mwĩhokete Ngai na niĩ nĩ mwĩhoke. Nyũmba ya aba kwĩna itũũro nyingĩ, gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra, nĩ gũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ. Na ndathiĩ ndamũthondekera handũ, nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware, mũgaikarage o harĩ niĩ, nĩguo harĩ ndĩ
na inyuĩ mũgĩage ho. Mwathani agocwo. Maandĩko maratwĩra tũtigae gũtangĩka thĩinĩ wa ngoro citũ, twĩrĩgagĩrĩre Mwathani na twetagĩrĩre Mwathani. Mahinda maingĩ twanatangĩka nĩ maũndũ tũtangĩhota gwĩka, no maũndũ mothe rekei twĩrekagĩrĩrie Ngai. Ibataro rĩaku rĩothe ũkanengera Ngai, ũkera Ngai take over ũrĩa wothe ũrenda, nĩ tondũ maandĩko maratwĩra atĩ tũmũmenyithie mabataro maitũ nake nĩ arĩtũkinyanagĩrĩria. Koguo tũtigae gwĩtanga nĩ maũndũ tũtangĩhota gwĩka. Twanetanga na maũndũ mau makaga kũhinga, twanetanga na maũndũ mau magoka magatũritũhĩra. No tũngĩrekereria Ngai rĩ, ũndũ ũcio ndũngĩkorwo wĩ mũritũ thĩinĩ witũ, ũndũ ũcio ndũngĩtũgomera kana ũndũ ũcio tũritũhĩre, nĩ tondũ twera Ngai twerekereria harĩ Ngai, atũthondekera njĩra na atũhũthĩrie ũndũ ũcio. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ibataro rĩothe wĩnarĩo, ũndũ wothe ũrenda gwĩka kana merirĩria marĩa mothe wĩnamo, manengere Jehova, nĩ tondũ we nowe ũngĩkũhũthĩria na nowe ũngĩgũteithia na nowe ũngĩgũtongoria. Ngai witũ amũrathime. Nyũmba ya warĩ kwĩna itũũro nyingĩ, ũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra, nĩ gũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ. Mwathani agocwo. Atĩ nyũmba ya wa kwĩna itũũro nyingĩ, kũu Ngai aikaraga rĩ kwĩna itũũro nyingĩ. Koguo tũtige gwĩtanga, tũtige kwĩnogia twĩ gũkũ thĩ, twĩrekererie Ngai, nĩ tondũ rĩrĩa tũkacemania nake na rĩrĩa agatũkinyanĩria no tũkagĩa na itũũro icio cia gũtũũra tene na tene. Na ndathiĩ ndamũthondekera handũ, nĩ gũkorwo ngacoka ndĩmũtware mũgaikare o harĩ niĩ, nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage ho. Atĩ agathiĩ gũtũthondekera handũ harĩa hagĩrĩire, na harĩa rĩrĩ na ithuĩ tũgakoragwo ho. Koguo harĩa Mwathani agakoragwo, harĩa Jesũ agakoragwo, ona ithuĩ tũgakoragwo ho. Koguo tũmwĩrekererie atwakĩre na atũthagathagĩre handũ hau hega, nĩ tondũ harĩa tũgakorwo Mwathani agakorwo ho. We tongoria ũgakorwo ho wĩ ika. Koguo rekei tũtongorio nĩ Ngai, rekei twĩrĩgĩrĩre Ngai, rekei tweterere Ngai maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we ena mũbango mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ atwendete o ũrĩa tũtariĩ na nĩ atũrũmbũyagia o ũrĩa tũtariĩ. Ũndũ ũrĩa tũrabatarania no gũikara na ũthingu na ũtheru na njĩra ya ma, nĩgetha Ngai rĩrĩa oka gũgũcerera rĩ, agakora handũ hatheru, agakora mũndũ wĩharĩirie. Tondũ angĩgĩkora hena gĩko rĩ, no kũmaka angĩkĩmaka, angĩkiuga ũyũ aranjĩta na nĩguo ena gĩko. Mwathani agocwo. Ona mũndũ angĩũka gũcera gwaku akore kwĩna gĩko, ambaga gũcoka na thutha na akamaka, akarigwo nĩkĩ mũtumia ũyũ, nĩkĩ mũthuri ũyũ. No onake Ngai no gwekaga. Koguo ũngĩthiĩ kũhoya Ngai, Ngai aigaga atĩrĩrĩ, nĩguo arahoya nena gĩko. Koguo rekei tũthondeke njĩra citũ cikorwo ikĩgocithia Ngai, ikorwo igĩtĩithia Ngai na ikorwo ikĩambararia Ngai, nĩ tondũ Ngai aratungata na arĩa meharĩirie na arĩa theru na arĩa thingu. Ngai witũ amwĩke wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, agĩthiĩ gũtũthondekera cikaro harĩa agathiĩ gũthondeka hamwe na ithuĩ tũgakorwo twĩ hamwe nake. Nĩ kaba harĩa ũrĩ hakoragwo he Ngai, tondũ wakorwo hatarĩ Ngai ndũrĩkorwo na thayũ, ndũrĩkorwo na gĩkeno, na ũhonokio waku nĩ ũgũkũritũhĩra, nĩ tondũ Ngai akorwo eho maũndũ mothe no megũkũhũthĩra. Ngai agocwo. Na kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo. Toma akĩmwĩra, Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũrathiĩ, no yo njĩra rĩ twakĩmĩmenya atĩa? Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo, gũtirĩ mũndũ ũkakinyaga gwĩ Ithe witũ atokĩire harĩ niĩ. Mwathani agocwo. Nĩwaigua ona Toma ndamenyaga ũrĩa Jesũ aramwĩra. Koguo nĩ harĩa imwe tũkoragwo thabarĩ ĩno ya kĩhonoko, thabarĩ ĩno ya ũtungata, no matiramenya kũrĩa tũrathiĩ, matiramenya ũhonokio nĩ kĩĩ, matiramenya no marũmĩrĩire. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũria, ũmenya no ũrũmĩrĩire mũtungatĩri kana ũrũmĩrĩire Jesũ Kristo. Nĩwona Toma aramũria nĩkũ tũgũthiĩ, tondũ ndaremenya, ndaretaũkwo na atũraga mumĩte thutha. Tũtigakĩhane ta Toma atĩ arerwo nĩ tũgũthiĩ. Toma akĩmwĩra, Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũrathiĩ. Atĩ Toma akĩmwĩra ndoĩ kũrĩa arathiĩ, tondũ ndetaũkĩtwo. Koguo rekei tũikarage twĩ thĩinĩ wa Roho, tũkĩmenya rũgendo rũrũ tũrĩa tũrathiĩ na kũrĩa tũrorete, na kiugo kĩa Ngai gĩgatũtongoria na hinya wa Ngai na Roho Mũtheru wa Ngai. Jesũ akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ njĩra
na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Mwathani agocwo. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jesu nĩwe njĩra, na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩwe muoyo, na gũtirĩ ũkagera kũrĩ ithe witũ atakinyĩte harĩ Jesu Kristo. Koguo Jesu Kristo nĩwe the main door. Ndũngĩona ithe witũ utagerete he Jesu Kristo. Koguo nĩkĩo ũhonokio witũ wonekanagĩra thĩinĩ wa Jesu Kristo, nĩ tondũ we nĩwe ũtũheaga bungũro ĩrĩa tũgathi kuona ithe witũ. Koguo hatarĩ Jesu ndũngĩona Ngai. Koguo arĩa maigaga gũtirĩ Jesu nĩ kũhĩtia mahĩtagia, na nĩ morĩte. Ngai witũ amateithie, nĩ tondũ acio matigakĩona ithe witũ, tondũ aroiga we nĩwe njĩra, na nĩ niĩ mũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ ithe witũ atokĩire harĩ niĩ. Koguo andũ othe makagera thĩinĩ wa Jesu Kristo, makagera through Jesus Christ nĩguo mone Ngai ithe. Koguo Ngai witũ atũrathime na atũteithie na atũiguĩre tha. Tũtũre twĩhokete Jesu, tũtũre tũkinyĩte nginyo ciake, na tũrũmĩrĩire njĩra ciake. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngũkinyia hau nĩ ũndũ wa Mwathani. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwothe nĩ tondũ wa Ngai. Samuel ndũgĩũke nawe ũkinyire mbere mwena-inĩ wa thuri ũhoe nĩ ũndũ wa kiugo kĩu na ũrĩa Ngai egũgũteithia. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwothe. Mwathani agocwo, Yesu Kristo agocwo. Haleluya. Ngai tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Ngai. Wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ wahũthĩka na njĩra ya magegania Mwathani. Ngai witũ nĩ tuona ũnene waku na hinya waku Ngai igũrũ ritũ Mwathani. Jehova Ngai, kiugo gĩaku nĩ gĩatwarĩria Ngai ũhoro Jehova wa gwĩtĩkia. Jehova Ngai, nĩ ũtũthondekeire njĩra ya kũgeragĩra he Jesu Kristo Mwathani Ngai witũ, ũrĩa watũkuĩrĩire Ngai, na nĩwe Ngai wĩ guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo Mwathani. Nĩwe njĩra na nĩwe muoyo na nĩwe Ngai gũtũũra tene na tene. Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku Ngai. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ndungata ĩyo wahũthĩra rũcinĩ rũrũ Mwathani. Ngai mũrathime, no mwĩke wega, no mũhotanĩre, no muongerere Ngai kiugo kĩngĩ, muongerere hinya ũngĩ Mwathani nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Ngai. Jehova mũrathime hamwe na mũciĩ wake, mũrathime hamwe na ciana ciake nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona ithuĩ Ngai tũririkane rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ ũndũ wa ũhotani na ũtwarania waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio gatũmĩka Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ. Nĩ thengio Jesu Kristo nĩ ũndũ wa thakame yaku mũtharaba-inĩ. Jehova Ngai, ũratwĩra Ngai thakame yaku Jesu Kristo nĩwe tũhonokagia, nĩwe tũheaga muoyo, nĩwe tũheaga kĩĩrĩgĩrĩro. We nĩwe tumĩte thutha, tumĩte njamba ĩrũme thutha. Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho wĩ kũu igũrũ mũno Mwathani, hamwe na Ngai ithe witũ, hamwe na Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũhotanĩra rũcinĩ rũrũ, nĩ ũndũ wa gũtũhonekanĩra rũcinĩ rũrũ, nĩ ũndũ wa kuonekanĩra kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ. Thiĩ na mbere na gwĩka wega Mwathani kĩgongona gĩkĩ, thiĩ na mbere na gũtũrũagĩrĩra kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũthamaki waku Ngai wa matu-inĩ reke ũkoragwo igũrũ ritũ Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa tũragũtungatĩra Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Rũcinĩ rũrũ nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku Ngai. Nĩ thengio Jehova nĩ kũihũrĩria ngoro citũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩra Mwathani tũtikae kwĩrigwo ta Toma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai, ithuĩ tũtikwĩrigwo, ithuĩ nĩ tũmenyete tumĩte Jesu thutha, ithuĩ nĩ tũmenyete Jesu nĩwe tũhonokagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai, thiĩ na mbere na gũtwĩka wega, thiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ manene, thiĩ na mbere na gwaka ngoro citũ Mwathani. Twĩka Jehova gĩtũũro kĩa nyũmba gĩtũũro gitũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nĩwe Ngai witũ tumĩte thutha, we nĩwe Ngai twendete mũno. Twĩke maũndũ manene Jehova, twĩke maũndũ ma ũtugi Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Nĩ ũthondekete mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani ĩgatuĩka Ngai hekarũ yaku Mwathani, ĩgatuĩka Jehova Ngai kĩgongona gĩaku Mwathani. Jehova Ngai, nĩ thengio nĩ ũndũ wa ngoro citũ Mwathani, gũciandĩka maathani maku 10 Mwathani, gũciandĩka Jehova Ngai
Ngai Jehova Ngai rĩrĩa ciaku cia kũrũmĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũcinĩ Ngai twakĩhoya Mwathani meciria maitũ wĩkĩre Ngai kiugo gĩaku ngoro citũ wĩkĩre Ngai Jehova maathani maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũtwaranage nawe hĩndĩ ciothe tumagaragie ngumo ya rĩĩtwa rĩaku Mwathani hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai mũtheru thiĩ na mbere na gũthamakĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩgongona gĩa Theophila Church Mwathani tondũ nĩho tũkaga Mwathani gũgũthathairia ho nĩho tũkaga gũkwambarĩria ho Ngai rathima kĩgongona gĩkĩ hĩndĩ ciothe Mwathani twaranagĩria kĩgongona gĩkĩ Mwathani kũndũ guothe nginya bũrũri-inĩ wa Kenya nginya ona mabũrũri-inĩ ma nanja Mwathani kũrĩa ũthurĩte ngombo na ndungata ciaku Mwathani a Theophila Church Mwathani ũmarũagĩre hĩndĩ ciothe ũmatwaranagĩrie hĩndĩ ciothe nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai wĩ Ngai mwĩhokeku Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũcokeria ngatho thamaka rũcinĩ rũrũ Ngai thiĩ mbere na gũtũhotanĩra thiĩ mbere na gũtũrũĩrĩra nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen amen. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya. Haleluya. Teresia Jehio ngiri haha. Benedita mwena wa airetu Samueli mwena wa thuri Teresia ngiri haha hohoe kuringana uria Ngai arakuhotithia na ndiraiga uguo ni undu uria mukire tene nyumba-ini ya Ngai. Benedita Wanjiku Ngai akurathime na ni mundures Ngai korwo wanjiguira tha no njehehereria matari na andu guku umahe athuri na ni njui Ngai no ekuigua githĩ to tũgũkena koguo mũndũ ũngĩmwenda anione sana. Mwathani agocwo akumia Jesũ Ngai tũhoe. Ngai mwega na mũtugi nĩ twacokia ngatho twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũthamaki mwega ũrĩ tha tukirehe ngatho citũ kũrĩ we nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki nĩ ũtũtuĩte matigari maku. Thengio nĩ gũtũmenyera na gũtũgitĩra Baba na gũtũhe muoyo. Thengio Baba Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki nĩ gũtũririkana Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki tha ciaku na wendo waku ũgaikara thĩinĩ witũ. Twagoca rĩĩtwa rĩaku twarĩ kumia na twarĩambararia Jehova Ngai. Thengio Baba Ngai wakwa na nĩ kiugo kĩu mũthamaki twathomerwo Jehova atĩ Baba Ngai wakwa gwaku gwĩkwĩna ikaro nyingĩ Jehova gũthiĩ wathire gũtũthondekera cikaro mũthamaki wa thamaki na gũtangĩrĩ ũguo Baba tũngĩrĩ kũmenya mũthamaki. Twagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu Jehova Ngai nĩ tondũ Baba nĩ gĩtwĩkĩrĩte mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro harĩ we Jehova. Thengio Baba nĩ gũtũhotanĩra na gũtwenda Jehova Ngai. Tũgacokia ngatho Baba Ngai wakwa nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus mũthamaki mwega ũrĩ tha. O gĩkĩ Baba Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki tũkaga kũrutĩra magongona maitũ Jehova Ngai. Tũhe ũthingu na ũtheru na ũhoro wa mathĩinĩ witũ Jehova Ngai na nĩgetha rĩrĩa tuoka mũthamaki wa thamaki tũgatuĩka gwĩtĩkĩrĩka Jehova. Twagĩcokia ngatho mũthamaki nĩ ũndũ wa Archbishop ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova ũrĩa Baba Ngai wakwa ũhete ũgĩ mũnene mũthamaki wa thamaki Jehova. Thengio Baba Ngai wakwa nĩ gũtũhe ndungata ĩ njamba Jehova Ngai ĩno Baba Ngai wakwa ĩtamakagio mũthamaki wa thamaki Jehova gũtũhe ũguũrio waku Jehova. Ũyũ Baba Ngai wakwa wonekanagĩra kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ Jehova Ngai. Mũthamaki wa thamaki ũkamũmenyithia marĩa mũthamaki wa thamaki mahithĩtwo mũno Jehova Ngai. Thengio Baba Ngai wakwa nĩ kũmũhũthĩra na ũgĩ mũnene Jehova Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wake mũthamaki mwega. Twahitha ũtungata wake thakame-inĩ theru ya Jesũ Kristo. Twahitha Baba Ngai wakwa kĩoneki gĩake thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũthamaki. Thengio Baba Ngai wakwa nĩ ũrutani ũrĩa ararutana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai. Nĩ twagũkumia mũno na twakwambararia na twagũtĩĩa Jehova. Twauga we mũtheru na mũthingu na mwĩhokeku Jehova Ngai. We ũtũmagĩra ndungata ciaku kũringana Baba na ũrĩa wonete kwagĩrĩire Jehova Ngai. Mũthamaki wa thamaki thiĩ na mbere na kũmũhotanĩra Baba. Thengio Baba Ngai wakwa tona atũria ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte kĩgongona Jehova. Twahoya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa mathĩinĩ witũ Jehova Ngai na nĩgetha Baba kĩgongona gitũ mũthamaki wa thamaki gĩtuĩke gĩa gũtũtũria muoyo na gĩtuĩke Baba Ngai wakwa gĩa gũtwaka mwaka mwerũ Jehova Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ aratwĩrire rĩrĩa Uzia atambũrũkirie guoko mũthamaki kũnyita kĩgongona gĩaku Jehova Ngai. Marakara maku makĩmwakanĩra Baba na agĩtuĩka Baba ũgĩtuĩka wa kũmũraga mũthamaki. Nĩ tondũ Baba nĩ ndahotire Baba Ngai wakwa gũtwarana na ũgĩ
na uge waku Jehova wahuthirire uge wake muthamaki wa thamaki agituika wa gwitongoria we mwene akiaga gutongoria niwe muthamaki wa thamaki Jehova twahoya na ithuĩ muthamaki wa thamaki turirikane Jehova tugatiga gwitongoria muthamaki wa thamaki Jehova twake mwako mweru thiini witu muthamaki nigetha tuiguage uge waku baba twake mwako mweru thiini witu Jehova Ngai nigetha kigongona kiria wikirite thiini witu Jehova gituike baba gia gututongoria muthamaki kwahota gukorwo baba ri waganu witu baba na wehia witu niguo tumaga muthamaki wa thamaki tuture tutebebete Jehova kwahota gukorwo muthamaki wa thamaki Jehova gwitongoria witu na uge witu muthamaki wa thamaki nikuo kuragite mundu witu wa thiini Jehova Ngai wakwa tukarega baba Ngai wakwa kurumirira uge waku Jehova twahoya muthamaki wa thamaki tuiguire tha no turekere Jehova reke baba Ngai wakwa na mwathani wakwa kigongona gikirite thiini witu Jehova Ngai wakwa gitikanage baba maciaro thiini witu nikio twahoya baba Ngai wakwa twikigongona-ini muthamaki utuhe uge waku Jehova utureithie no tutongorie twitikire kurutwo muthamaki twitikire guthikiriria Jehova Ngai na nigetha kigongona kiria giri thiini witu giturwagirira na gitwatwariria Thank you muthamaki wa thamaki Jehova ni gutuhotanira thank you baba Ngai wakwa no turacokia ngatho ni undu wa thiku ici 21 baba Ngai wakwa cia mahoya thiini wa kanitha-ini waku Jehova aria baba Ngai wakwa mwathani manyitiriire mwaro thiini wa kigongona giki Jehova Ngai wakwa marokaga hindi ciothe muthamaki uro marathima no mamenyerere Jehova ona aria baba Ngai wakwa mathikagiriria online Jehova Ngai wakwa kirathima andu aya aku muthamaki ona ithuĩ turirikane baba ni tondu turi aku Jehova Ngai thank you muthamaki wa thamaki Jehova Ngai ni tondu nituonete uhotani waku nituonete baba ugituruirira nituonete baba Ngai wakwa gika maundu manene na motugi thiini wa bururi witu Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa twagucokeria ngatho ni haria tukinyitie na haria tutwarite baba tuteithie muthamaki wa thamaki tuture wega-ini waku Jehova na baba Ngai wakwa tuture muthamaki wa thamaki tukumathite na tumathite ritwa riaku Jehova ni undu baba hari we muthamaki wa thamaki Jehova ni hari ugi no torania baba thank you muthamaki wa thamaki Jehova ni undu wa muthenya wa umuthi Jehova twirekereirie hari we baba Ngai wakwa tukienda kwaririo niwe ona tukienda baba gutongorio baba na kurithio niwe muthamaki twaneana ndungata ciaku muthamaki wa thamaki iria baba Ngai wakwa ikurugamirira wira waku Jehova Ngai uratuika wa kumarithia muthamaki wa thamaki no meke wega Jehova thank you baba Ngai wakwa na mwathani wakwa reke presence yaku muthamaki wa thamaki yoneke thiini wa kigongona reke roho mutheru watawale thiini witu Jehova na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru twahoya ona twacokia ngatho Haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Mwalimu Ngigi ungire haha. Haleluya. Haleluya. Hatire kibendera yo ni uria andu mokire tene. Bwana asifiwe. Good morning. Reke tucokie ngatho rucini rwa umuthi. Ni thengio mwathani ndagucokeria ngatho rucini rwa umuthi. Ndauga no wagiriire mwathani. Ni thengio mwathani ni undu wa haria tukinyithitie Ngai. Umuthi kwi mweri 30 Ngai. Mweri wa gatandatu Ngai. Ni twakinya gatagati ka mwaka Ngai. Ndauga twaingira mwathani hingo-ini ciaku na ngatho mwathani. Tuika wa gutuonekanira mwathani. Matuko mau mahetukite mwathani ni twikite maundu ma gukenia Ngai ona mangi mategukenia Ngai kuria tukuhitiirie mwathani twika wa gutuiguira tha mwathani twika wa guturekera mehia maitu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu na tukiambia mweri wa 7 mwathani twika wa gutwarana na ithuĩ Ngai twaria kirathimo iguru ria mweri wa 7 Ngai twandikire your victory mwathani twandikire your protection mwathani twandikire your grace mwathani thiini wa ritwa ria Jesu na twaria kirathimo iguru ria mweri wa 8 Ngai twika wa gutuonekanira mwathani maundu maria mucukania gikorwo abangite mwathani twika wa kumarahagania mwathani na twika wa gutuonekanira mwathani utukinyirie wega waku Ngai utukinyirie utugi waku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ni twaririkana mweri wa 9 Ngai mwathani ni twagucokeria ngatho Ngai ni uria ubangite mwathani twika wa gutuonekanira Ngai twaria financial breakthrough mwathani thiini wa ritwa ria Jesu tukiingira mweri wa 9 mwathani twika wa gutuonekanira mwathani reke gutwike gwa guciarwo maundu meru Ngai miturire-ini itu mwathani ona utungata-ini mwathani
thiini wa ritwa ria Jesu turahoya ni undu wa mweri wa 10 Ngai utuike wa gutuonekanira Mwathani tukiingira mweri wa 10 Ngai reke tukaingira twina uhotani Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twandikira divine health Mwathani mweri ucio wa 10 Ngai thiini wa ritwa ria Jesu tuika wa gutuonekanira Mwathani uturirikane Ngai ona mawira-ini maitu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu nitwaririkana mweri wa 11 Ngai reke utugi waku gakorwo wi hamwe na ithuĩ Ngai reke tugakorwo tugikugoca Ngai reke ugakorwo twikirite hinya mweru Ngai tukiingira mweri ucio Mwathani ona tugiuka kurikia mwaka Mwathani mweri wa December Mwathani niturakuhoya tuika wa gutwarana na ithuĩ Ngai utuika wa gutuonekanira Mwathani nigukorwo wi Ngai kihoti Mwathani nigukorwo ni utuiguaga Mwathani twi haha Mwathani tugigucokeria ngatho Mwathani ona ni undu wa Archbishop John Githire Mwathani ni ukoretwo ukimutongoria Mwathani matuko mau matuikite maguthira Ngai ona haria tukinyite Mwathani ni ukoretwo umugiteire Mwathani ona tukiambia mweri wa 7 Ngai tuika wa kumuongerera ugi Ngai twandikira your protection Mwathani twarana nake Mwathani maundu-ini mothe Ngai tuika wa kumuonekanira Mwathani ni turaririkana ona pastors aria twina guku Ngai ni turaririkana our pastor Lucy Mwathani tuika wa kumwikira hinya Mwathani kuria ngiurwo ni hinya Ngai tuika wa kumuonekanira Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu turaririkana Mwathani ona pastor aria ange twina guku Ngai aria matongoragia Mwathani kigoco Mwathani tuika wa kumuonekanira Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndaguteya Mwathani ona ndakugoca Ngai Mwathani no ndiraririkana ayuthi Mwathani aria mari tuika wa kumuonekanira Mwathani aria meguko tuika wa kumuonekanira Mwathani ona aria matakinyite Ngai ndari utugi waku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twandikira your deliverance Mwathani utuika wa kumuonekanira Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio ni undu wa athuri na atumia Mwathani aria utuhete kigongona-ini giki Ngai twaria kirathimo iguru ria miturire yao Ngai tuika wa kumakinyiria thayo waku Ngai tuika wa kumuonekanira Mwathani riria morwo ni hinya Baba tuika wa kumuonekanira Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio na ni undu wa ruciaro rwitu Ngai ciana iria ciĩ guku Ngai ndaria kirathimo iguru ria cio Ngai ndaria Mwathani their destiny Mwathani their destinies are protected my God ndaria your victory Mwathani mibango iria shaitani agikorwo abangite Ngai iguru ria miturire yao Ngai nitwamiharagania Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu na twaria ni arathime Ngai twaria ni meguthoma Mwathani ni meguthie university Mwathani ni meguthie college Mwathani ni megutuika andu abata muturire-ini Ngai tuika wa kumuonekanira Ngai matikuharagana Mwathani miturire yao Mwathani twamiga moko-ini maku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndagutiana ndakwambararia Mwathani ona ni undu wa ibada ya muthenya wa umuthi Ngai reke onene waku tuike wa kuonekana Ngai reke utugi waku tuike wa kuonekana Ngai ndagucokeria ngatho Mwathani ona ni undu wa Sunday Mwathani iria tugakorwo twinayo ya mbere Ngai turaririkana na our monthly prayers Mwathani mweri 5 wa 7 Ngai reke onene waku ugatuika wa kuonekana Ngai ngumo na rugoci ni ciaku Ngai nigukorwo you are Alpha and Omega we declare your victory and your protection in Jesus name we do pray and believe amen amen amen. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Pastor Jeremia, karibu sana. Ngai agukuhotithia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngai tu aromwikaga na murathime tondu ni amuhete kahinda kangĩ ga kumwambararia. Haleluya. Nĩ tha cia Ngai tukinyagĩrĩra gukorwo twarahũkĩte rũciũ ũmũthĩ na tugoka nyũmba-inĩ yake. Mwathani akumio. Ndaigua ciugo cia magegania ciario nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũroiga aroimĩte thĩ cia nja. Mwathani akumio. Ndamuringithania na Shadrach, Meshach na Abednego nĩ tondũ mahinda marĩa Isiraeli matahĩtwo gũtiarĩ o Danieli tu na Shadrach na Meshach. Mwathani akumio. Twacio oiki gwatahĩtwo gĩkundi kĩnene gĩa kuma Israel. Mwathani agocwo. No acio atatũ nĩo tũthomaga ũhoro wao. Kaya acio angĩ marĩ kũ? Mwathani agocwo. Ona kũu Saudi Arabia yo, ona kũu Amerika na kũrĩa kũngĩ
ti ati no mwana wa ithe witũ gĩkuũ. Mwathani agocwo. No nĩ harĩ na wĩira mwerũ ndungata ya Ngai araria ya ũhotani wa Ngai ũrĩa kũmio. Na ndaigua kĩeha nĩ tondũ gũkũ rĩ nĩ twĩragwo tũhoe tũkaremwo nĩ kũhoya. Mwathani agocwo. Nĩ twĩragwo tũgoce Ngai tũkaremwo nĩ kũgoca. Na wĩna freedom. Ona ũngĩenda gũkĩra ũtukũ hũra mabati. Jirani ararĩha nyũmba yake nayo karĩha yaku ũguo ndangĩkũria. Mwathani agocwo. No tũtihotaga ona wĩra ũkĩra thaa kenda cia ũtukũ kũhoya ndũhoyaga. Hallelujah. Ngai tũra twĩkaga na tũiguire. Ngai tũhoe. O rĩngĩ awa mũthingu nĩ twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Jehova Ngai twatira maitho maitũ Jehova Ngai twambararia rĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai ona rĩtwa itheru rĩa mũrũ Jesũ Kristo. Ũcio tũkinyithĩirie wega-inĩ wake mũthenya wa mũthĩ. Ũcio tũmĩte tũcemanie nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ twĩganu wega tondũ kũrĩ mahinda twatũrĩte twĩ nduma-inĩ na nĩ ũtũrehete ũtheri-inĩ Mwathani. Kwĩ mahinda baba twarĩ akuũ na njĩra ya mehia nĩ ũtũmĩte tũtũre muoyo. Nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ tondũ no oigire Mwathani atĩ wokire nĩgetha tũgĩe na muoyo ona tũgĩe naguo kũna. Nĩ tũkĩgĩte na muoyo na ũndũ waku Ngai. Nĩ tũgĩte na muoyo na ũndũ wa igongona rĩa thakame ya Jesũ Kristo. Nĩ twakigwa nĩ wega rũciũ rwa ũmũthĩ na twagũtia tũiganu wega Ngai. Ndakũhe Mwathani Ngai witũ baba no ũndũ wa bũrũri wa Kenya Jehova Ngai. Ngai witũ ũrĩa Mwathani tũgomeirwo baba nĩ nduma Jehova Ngai wa Isiraeli. No nĩ twĩnĩ gwakia tawa waku Jesũ Kristo na gatuma o gothe karĩa karehetwo nĩ mũcukani gĩgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani ndakũhoya Mwathani ririkana ndungata yaku Hezekia rĩrĩa Mwathani okĩrirwo nĩ mũthamaki wetagwo Sani-Karibu na akĩandĩkĩrwo marũa Mwathani ma hinya. Ngai witũ ona mũthamaki ũcio akaga gũkuona nĩ tondũ nĩ atĩĩte ngai ciake. Onaga ngai ciake nĩcio itũrĩte imũhotanĩire. Ngai ciake nĩcio cianamũhotanĩra mbara-inĩ. Akĩaga kuona Ngai wa Hezekia. Nake ndungata yaku Hezekia akĩrehe marũa kĩgongona-inĩ. O tondũ nĩ ithe baba twĩ nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai. Amwe aitũ Mwathani baba nĩ tũtuĩrwo ituĩrwo nĩ Saitani rĩa mathĩna na mĩnyamaro. Tũiga marũa macio gĩkĩgongona-inĩ Ngai. Tũcũthĩrie na ritho rĩa tha Jehova Ngai. Arĩa matuĩrĩirwo ituĩrwo rĩa ndwari na mĩrimũ. Ngai tũtwara marũa macio kĩgongona-inĩ. O ta ndungata yaku Hezekia. Mwathani weria ndungata yaku Hezekia arahũke na atige kũrĩra. Nĩ tondũ mũthamaki ona ndagakinya Jerusalem nĩ ũkarehe roho wa maheni na nĩguo wahũndũrire Sani-Karibu agĩthiĩ na akĩũragwo nĩ ihĩ ciake o nyũmba-inĩ yake Mwathani. Na nĩ twakũhoya akĩhũndũre maũndũ marĩa mothe tũtuĩrĩirwo nĩ thũ citũ. Ũromahũndũra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maũndũ marĩa kĩgongona gĩtuĩrĩirwo ũromahũndũra ta ũrĩa wahũndũrire Sani-Karibu akĩaga gũkinya Jerusalem etĩte na akaga kuona hinya waku Ngai. Jehova Ngai wa Isiraeli reke ũhũndũre mathĩna maitũ Ngai. Hũndũra mĩrimũ itũ ĩrĩa ĩgĩtĩire andũ aku. Hũndũra mathĩna ma ndungata ciaku. Hũndũra mĩnyamaro Jehova Ngai o ta ũrĩa wahũndũrire mũthamaki Sani-Karibu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrohũndũra ũru wothe ũrĩa ũtuĩrĩirwo bũrũri wa Kenya nĩ arĩa Mwathani Ngai witũ metuaga nĩo na tio Jehova Ngai. Ũrohũndũra meciria mao mage gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrohũndũra ituĩro rĩrĩa rĩtuĩrĩirwo ciana citũ cia anake na airĩtu arĩa matuĩrĩirwo gũkua na mĩnyamaro. Ũrohũndũra mathĩna macio Jehova Ngai mage gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova Ngai wa Isiraeli twambararia rĩtwa rĩaku Jehova Ngai na tũigua wĩ mũtheru baba na wĩ mũthingu. Mũthenya wa ũmũthĩ Jehova mũthingu twambararia baba bũrũri ũyũ Jehova Ngai. Ngai witũ Mwathani Ngai witũ twaiga guoko-inĩ gwaku. Githĩ tiwe waigire kũgĩa igũrũ na thĩ Jehova Ngai. Githĩ bũrũri wa Kenya ti ũmwe wa thĩ ĩno Jehova Ngai ĩrĩa waigire nĩ ĩkagĩa kuo Ngai. Jehova Ngai we nĩwe mũthamaki witũ. Twakũhoya baba na twakwambararia Mwathani. Ngai witũ tũrĩithie no tũmenyerere. Twahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twahoya thayũ kũrĩ athuri. Ndahoya thayũ kũrĩ atumia. Twahoya thayũ kũrĩ anake ona airĩtu Jehova Ngai. Ona ciana ni cia tũhĩĩ na tũirĩtu. Ngai witũ twahoya thayũ waku Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani baba tũtingĩaga kũririkana ciana citũ Jehova Ngai arĩa monete mathĩna Ngai arĩa magurarĩte na me mathibitarĩ acio Jehova Ngai maroimagarĩte Mwathani. Orotira gĩthi gĩaku Ngai ũmahonie nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Na waciaria Jehova Ngai maratigĩrwo nĩ ciana ciao. Ngai tũromahoreria ngoro ciao nĩ tondũ baba marahũkirio rũcinĩ Mwathani na gũkinya hwaĩ-inĩ matirĩ na ciana Jehova Ngai. Ũroringwo nĩ tha Ngai wa Isiraeli ũhorerie ngoro ciao magĩe na kĩgĩrĩro harĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ twaiga guoko-inĩ gwaku Ngai. Ngai witũ baba twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani
tutire na kindu twina kio Jehova Ngai o toria mumathi aikũrũkaga mũgũnda atarĩ na kĩndũ Jehova Ngai no kĩonda gĩtheri baba ena kĩo mwathani no nĩ amenyaga aikũrũka baba ndekwaga kĩndũ ekũinũkia gĩa kũrĩa na ithuĩ nĩ tũkĩte na tuondo twitũ arĩ tuo ngoro citũ mwathani nĩ twĩ baba nĩ ũgũtũtahĩrĩra Ngai witũ marĩa mothe baba ũkwenda tũigue gĩtũhingũra matũ maitũ tondũ wahingũrire matũ ma ndungata yaku Samũeli o mahinda marĩa baba arĩ mwana na ithuĩ twakũhota matũ mekũigua nĩgetha tũigue mũgambo waku Ngai tũhe ngoro mwathani baba ikũgĩa na ũmenyo Ngai witũ nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa mothe Ngai tũbangĩire mũthenya mothe nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku na ekuuga Jehova Ngai wa Isiraeli ngũmũrogoci baba ira gũcokerera Jehova Ngai ndakĩambĩrĩria ndungata ici ciaku twĩ ngwatanĩro mwathani baba ĩtigĩra Ngai witũ kũmarathima na kũmeka maũndũ mega ũrĩa wothe ũngĩkorwo mũrũaru Ngai witũ mũhonie nĩ tondũ mwathani baba kĩgongona-inĩ nĩkuo kuohanagĩrwo ũkombo wothe baba icoki rĩothe tũigĩrĩirwo nĩ Shaitani ciande-inĩ citũ baba cia kwaga thayũ mĩciĩ-inĩ itũ Ngai witũ twaũra mũthenya wa ũmũthĩ icoki rĩothe tũigĩrĩirwo nĩ Shaitani mawĩra-inĩ maitũ baba nĩgetha mage umithio twaũre baba mũthenya wa ũmũthĩ na ekuuga Jehova Ngai wa Isiraeli ngũmũrogoci baba ira gũcokerera nĩ twakĩambĩrĩria ndungata yaku Jehova Ngai Archbishop Jehova Ngai John Gĩthiri Jehova Ngai nĩ mũitĩrĩria maguta waku mwathani Ngai witũ baba na nĩ thengi nĩ tondũ wa mũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho Ngai witũ mwathani baba kĩmũhũthĩre o ta ũrĩa ũngĩenda Ngai ndũmĩrĩri yaku baba ĩkinyaga kũrĩ we na nĩgetha Ngai witũ ĩtũkinyĩrĩre nĩ tondũ nĩwe mũnabii Jehova Ngai ũrĩa warahũrĩte kanitha-inĩ ũyũ mwathani baba Theophilus Jehova Ngai na ithuĩ nĩ tũgwathĩka baba na tũgũtĩe mwathani na nĩ twakũinamĩrĩra baba na ũndũ wake Jehova Ngai twahoya ũtũhe roho wa gwathĩka Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku twanyihia nyarĩ ciaku Jehova Ngai tũgĩtuagĩria rĩĩtwa rĩaku baba na ũndũ wake kĩmũrathime baba no mwĩke maũndũ mega na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na roho na Jesũ Kristo twacokia ngatho amen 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 Haleluya. Ainika mukomire. Haleluya. Nĩ hĩndĩ ya mahoya, nĩ hĩndĩ ya mathaigua twitũ. Tũine twĩ thĩinĩ wa roho nĩgetha tũhote kũnyitana na hinya ũrĩa wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya.
kajodhiriria tudhiri yekaviro karari marugadu siale averu noaki yekwava kamalo imoneku twetere remwadadi namura o asoro noaki yekwava kamarori marori limoneku twetere remwadani namuga o asoro noaki yekwava kajodhiriria udhiri yekaviro karari morugaru kagoro siarialelu aki yekwa katajodhiriria jodhiri karadi morugaru magoro siariaderu noaki yekwa katajodhiriria jodhiri yekaviro imarugaru agoro sialeru Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, safari yangu katembea nawe pamoja nawe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea nawe pamoja pamoja na wewe katika safari yangu tatembea nawe niongoze safarini need you
Sikutaka ili niheshimiwe na yani kutema shaka sawa sawa nawe pamoja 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 na wewe safari yangu atembea nawe pamoja pamoja nawe pamoja pamoja na wewe katika safari yangu tatembea nawe niongoze safarini pamoja pamoja nawe pamoja pamoja na wewe katika safari yangu anaweza Bwana, anaweza Bwana, tukiomba anaweza Bwana, anaweza Bwana anaweza Bwana, tukiomba anaweza Bwana, anaweza tukiomba
anaweza Bwana. Baba anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, unaweza Bwana Mungu wa Israeli, unaweza Jehova Jire, uketie kiti chako cha enzi, wewe mfalme wa amani, wewe Jehova Jire, Mungu wa Israeli, Mungu wa baraka, Mungu wa ushindi, wewe unaweza inua, unaweza takaza, unaweza tawala, unaweza ongoza, mfalme mwema, unaweza Jehova, mambo yote Bwana twayaweka mkononi mwako Jehova, mfalme mwema na mwaminifu Jehova Jire, wewe usiyeshindwa na jambo lolote Bwana, wewe kwako Bwana Mungu wa Israeli, wewe twaleta mizigo yetu Bwana, twelekereria kuri we Ngai, twoka mbere-inĩ yaku mũthamaki ũrĩra, twoka kĩgongona-inĩ gĩaku we mũtũũra muoyo, twoka harĩ we Ngai wakwa kĩgongona gĩtheru, twoka harĩ we Jehova Ngai wakwa tũiguĩre tha, twoka harĩ we Mwathani tũgĩgũthaitha ũtũigue, twoka twĩnyihĩtie nja-inĩ ciaku Baba, twoka Ngai wakwa twĩtheretie nja-inĩ ciaku Baba, ithe witũ twĩaũra iratũ ciĩ magigi Mwathani, kuona tũtiagĩrĩire gwĩtĩka ciana ciaku, kuona tũtiagĩrĩire gwĩtĩka kĩgongona gĩaku Mwathani, kuona tũtiagĩrĩire gwĩtĩka atheru aku Baba, kuona tũtiagĩrĩire gwĩtanio nawe mũthamaki wa thamaki, no tondũ nĩ ũhotaga mũrĩithi ũrĩra, tũtherie rũcinĩ rũrũ rwega, twamũre kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, tũkinyanĩrie kũringana na ũthĩnjĩri waku, tũkinyanĩrie kũringana na wendo waku Baba, tũkinyanĩrie Mwathani gũgũteithia, tũkinyanĩrie Jehova tũkwambararie, tũkinyanĩrie mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, watwarĩria na kiugo gĩaku Mwathani, atĩ we nĩwe njĩra ya muoyo, atĩ we nĩwe njĩra, we nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, gũtirĩ ũngĩũka harĩ we atagerete kũrĩ Jesũ Kristo, aba mũthingu, thakame ya mũrũgwo Jesũ Kristo nĩwe ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩguo ĩtũtheragie, tũhotage gũka harĩ we Ngai, tũhotage kwagĩrĩra nja-inĩ ciaku, tũhotage kwagĩrĩra kũringana na wendi waku Mwathani, tũhotage kwagĩrĩra gũgũteithia, tũhotage kwagĩrĩra kwaria wega waku, tũhotage kwagĩrĩra kwaria kiugo gĩaku, tũhotage kwagĩrĩra Mwathani gũkũinĩra Jehova, tũhotage kwagĩrĩra ona gũgwĩta ta Ngai witũ, tũtige gũtuĩka ngombo wĩra-inĩ waku Baba, no twĩtĩkĩrĩke gũtuĩka arata aku kũna thĩinĩ wa nyũmba yaku, thĩinĩ wa ũthamaki waku, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũratwendirie aratũkuĩra mũtharaba-inĩ, wĩ Ngai ũratwendirie oro ũguo tũhũ rĩrĩa tũrarĩ werũ-inĩ wa nduma, rĩrĩa tũrarĩ Ngai ithe witũ tũhumbĩtwo macoki nĩ Saitani, aba mũthingu ũrarekereria mũrũgwo arakua Ngai, nĩgetha tũgĩe na ũhonokio, nĩgetha tũgĩe na kĩheo gĩkĩ kĩnene ũthamaki wa thamaki kĩa muoyo gatũrũme kĩa riri, tũgĩe na kĩheo kĩnene Ngai witũ gĩa gwĩtanio nawe, tũgĩe na kĩheo kĩnene Ngai wakwa gĩa kũgĩa ngwatanĩro nawe, twagũthaitha tu Baba kũgerera thakame ya mũrũgwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũrĩ athuri atumia anake na airĩtu, tũrĩ ciana cia kĩgongona gĩkĩ cia kĩroho, aba mũthingu twagũthaitha tu twagũtĩĩa, twakwambararia tu twakwĩnyihĩria, nĩ tondũ nĩ tũĩ Mwathani mahotekaga moko-inĩ maku, Mwathani mahotekaga Ngai ithe witũ kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie, Mwathani mahotekaga Ngai wakwa Mwathani wakwa kũrĩ arĩa metĩkĩtie atĩ nĩ ũrakuire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ mao Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ithe ti kuona ũronete nĩ tũrohetwo, ũrakua mũtharaba-inĩ twohorwo, ũrakua mũtharaba-inĩ Ngai wakwa,
nigetha mĩrimũ ĩcoke na thutha, nigetha Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩnyororo yothe yoke, atũrũme riri, naguo goci wa rĩtwa rĩaku mũhuro wa riũa, kũgerera mũndũ ũrĩa ũrombire Jehova kũgocithagie gũkũ thĩ na tũraga Ngai wakwa Mwathani wakwa, wonekage Jehova. Ithuĩ tũthurĩte Ngai wakwa kũigua na gwathĩkĩra mũgambo waku Baba, nĩ tondũ nĩguo ũraria kũgerera kiugo thĩinĩ wa Johana 15 atĩ tũrĩ arata aku twaigua mũgambo waku, tweka ũrĩa twathĩte nĩ tũgũtuĩka arata aku, tweka ũrĩa twathĩte tũtiatuĩka ndungata rĩngĩ, na tũgũtuĩka arata aku kũna, tweka ũrĩa mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai wakwa twĩtĩire mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tũgũtuĩka arata aku kũna. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ithe tũtikĩrĩ nja-inĩ ciaku, rora maithori kuma ngoro-inĩ citũ, rora maithori kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, tũgĩgũthaitha Baba, tũgĩgũthaitha mũtũũra muoyo, tũgĩgũthaitha Jehova, tondũ waria na kiugo gĩaku Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera ndungata yaku Jehova, uga atĩ Mwathani wakwa atĩ ũtuaga matuanagĩra matuĩro ma kũmakania, magakamakia thamaki Jehova, matuĩro marĩ itua nda nĩmo tuanagĩra Jehova Ngai mwega na mwĩhokeku, ũiguĩre tha Mwathani, ũgĩtua matuĩro marĩ itua nda, ũgĩtuanĩra matuĩro marĩ itua nda Jehova Ngai wakwa, tũrĩ arũru rwaku Mwathani, tũrĩ arũru rwaku Mwathani, tũrĩ arũru rwaku Jehova, watua matuĩro Ngai igũrũ rĩ Firaũni na andũ ake Ngai, ithe ndũratũmire iria rĩcokane Ngai, rĩranina ciana cia Misiri ciothe, ona andũ arĩa maraicaga mbarathi na mbarathi ciothe irathinĩkanio nĩ maaĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa Jehova, nĩ twagũthaitha, nĩ twagũthaitha tu twĩnyihĩtie, nĩ twagũthaitha tu nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kĩgongona kĩa ngoro yakwa Jehova, kĩgongona kĩa ngoro cia athuri, kĩgongona kĩa ngoro cia atumia, kĩgongona kĩa ngoro cia anake, kĩgongona kĩa ngoro cia airĩtu, kĩgongona kĩa ngoro cia tũirĩtu ona tũhĩĩ, hawa mũthingu ndakũrehera mbere yaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ũtũiguĩre tha Mwathani, ũtũtherie Baba, ũtũtherie tu Ngai, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri waku wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũtungata waku wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ maya tũrĩ mathaithana-inĩ Jehova ma matukũ 21 Jehova, Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa kĩgongona Jehova, twĩrirĩirie kũigua mũgambo waku, twĩrirĩirie tu gũgũtaũkwo, twĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ũndũ ũyũ ũgĩkĩka Ngai, ũnokie Mwathani, tũhotanĩre Ngai, tũhotanĩre tu Baba.
geta wewe Ngai monenema Ngai monene Ngai monene Ngai monene Ngai gutire Ngai ogeta Ngai monenema na gutire Ngai yo itawe toro Ngai wale Ngai monenema na gutire Ngai yo itawe Ngai monaru Ngai monenema na gutire Ngai yo itawe Ngai monenema na Utire Ngai ũngĩ kĩhotitae hinya waku nĩ wa kũgegania ũthamaki waku ũgũtũũra tene na tene wĩ Ngai igũrũ na thĩ wĩ Ngai ona rungu rwa iria wĩ Ngai nduma-inĩ Mwathani wĩ Ngai ũtheri-inĩ Baba wĩ Ngai kũrĩ riũa wĩ Ngai kũrĩ ng'aragu wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo tũragũtua rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai mũnene na mwĩhokeku Ngai mũtũũra muoyo mũthamaki wa thamaki kĩhoti wa maũndũ mothe mũrũi mbara Ngai mwene hinya wothe mũrĩithi wa rũũru rwaku ũtũhithaga kiugo-inĩ gĩaku Baba ũkaga ũgwatio no mũngĩtũkora nĩwe tũrĩta Ngai witũ nĩwe tũrambararia nĩwe tũrathathaiya nĩwe tũrenyihĩria nĩwe tũragoca nĩwe tũratũgĩria wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtheru wĩ atũrĩte tene na tene wĩ ugaga na ũgakinyanĩria wĩ ũtarĩ hĩndĩ ũkomaga Ngai wĩ Ngai Ngai wĩ Ngai Ngai wĩ Ngai Ngai wĩ mũtheru Ngai wĩ kĩhoti Ngai wĩ hinya nĩwe Ngai witũ nĩwe tũrenda nĩwe twĩrirĩirie nĩwe tũnyoteire nĩwe twathengerera harĩwe nĩwe tũrenyihĩria nĩwe tũranengera ngoro citũ Jehova Jireh Mungu mwema na mwaminifu ukisema Jehova hakuna wa kupingana nawe ukiinua mfalme hakuna wa kupingana na wewe ukibariki Jehova Jireh hakuna wa kubishana na wewe
Yehova Mungu wa Israeli, uinuliwe Jehova. Turakore shito, turakurutira meshina baitu, turakurutira meneno ito gai. Mwenye maumune tuguteidia na todo wimodari, todo wimwehokeku, todo wimotugi kigogo na gendaru. Awe hithaine Jehova, turore na ritho rĩaku rĩega. Awe hithaine mũthamaki wa thamaki, turore na ritho rĩaku rĩega nĩ tondũ wĩ Ngai. Turore tuna ũhoti waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mbere yaku Ngai, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, ũgĩkwĩnyihĩria tu Ngai, tũkiuga wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe Baba. Worship Jesus. Marĩtwa marĩa mothe mathaka, ũhoro wa riũa Jehova nĩmo tũragwĩta. Marĩtwa marĩa mothe mathaka mũthamaki wa thamaki, kĩgongona gĩtheru nĩmo twagũtua rũciinĩ rũrũ rwega. We ũteithio witũ, we rĩũrĩro ritũ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo, harĩa atheru aku moragĩra Ngai wakwa makona ihonokero rĩao. Harĩa atheru aku moragĩra Ngai wakwa ũkamahotanĩra. Harĩa atheru aku moragĩra Ngai wakwa ũkaranĩria nao. Na tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Baba, na ndũngĩtũũra nyũmba itũũrĩtwo nĩ nduĩra, ona ndũngĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩkĩo tũragũthaitha twĩnyihĩtie, nĩkĩo tũragũthaitha twĩnyihĩtie. Ngai wakwa mwathani wakwa ũtonye thĩinĩ witũ, ũtũtue kĩgongona gĩaku, ũtũkinyanĩrie Ngai wakwa nĩ tondũ wa ũtungata waku wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha ũgĩikũrũka kĩgongona-inĩ, araika aku mũthamaki wa thamaki na hinya wa roho yaku Jehova. Ngai wakwa mwathani wakwa ndũgatũhĩtũke, Ngai wakwa mwathani wakwa ndũgatigio na ũmwe gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ũrĩa wĩrirĩirie kũhonio na kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani amũkĩre kũhonio. Ũrĩa wĩrirĩirie kwambarario rĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani ambarario nĩwe. Ũrĩa wĩrirĩirie kuohorwo mũthenya wa ũmũthĩ ohorwo nĩ hinya wa kĩgongona gĩaku. Ũrĩa wĩrirĩirie gũkuona Jehova akuone kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani, tondũ wĩ Ngai mũtheru na mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtugi na wa kwĩhokwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Baba. Ngai tũkĩre na igũrũ na tuoe moko maitũ na igũrũ. Tũkĩre na igũrũ tuoe moko maitũ na igũrũ. Ngai nĩ twagũtĩĩa ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tuoete moko maitũ na igũrũ twĩ kĩgongona-inĩ mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wega Baba nĩ gũkorwo ho gwaku mwathani. Ngai nĩ thengio Baba witũ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Hinya waku wa ũrekereria Baba nĩ ũgũtũma tũtũũrie ũthingu ũrĩa tũtũũraga tũtanyaga. Warekereria ũhoti waku nĩ tũgũtũũria ũthingu ũrĩa tũtũũraga tũtanyaga. Warekereria wega waku nĩ tũgũtũũria ũthingu ũrĩa tũtũũraga tũtanyaga. Mwathani nĩ thengio nĩ ihinda rĩu. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihinda rĩa ũthĩnjĩri waku Mũrungu. Twagũthaitha, twagũthaitha, Quiero tu voz y de cada
We pray unto you,
tusiyoweza Bwana, anaweza, tusiyoweza Bwana, anaweza, tusiyoweza Bwana, anaweza, tusiyoweza Bwana, anaweza, tusiyoweza, anaweza, tusiyoweza Bwana, anaweza, tusiyoyaweza Bwana, anaweza, tusiyoyajua sisi Bwana, anayajua yale tusiyoyaweza Bwana, anaweza yale tusiyoyaweza Bwana, anaweza tusiyoyaweza Bwana, anaweza, tusiyoyaweza sisi Bwana, anaweza, tusiyoyaweza Baba, anaweza, Mugocei inyue ndungata ici cia Jehova.
inyuĩ mũrũgamaga thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, o inyuĩ mũrũgamaga nja-inĩ cia nyũmba ĩyo ya Ngai witũ, gocai Jehova, amu nĩ mwega. Inĩrai rĩĩtwa rĩake, mũrĩkumie amu rĩ gĩkeno. Nĩgũkorwo Jehova nĩ athurĩire Jakubu atuĩke wake, nĩ Isiraeli athurire atuĩke inagĩ rĩake kĩũmbe. Amu niĩ nĩ njũĩ atĩ Jehova nĩ mũnene, atĩ mwathani witũ atũgĩrĩte agakĩra ngai ciothe. Jehova rĩ, o ũrĩa endaga gwĩka noguo agĩkaga, igũrũ ona gũkũ thĩ na maria-inĩ marĩa manene, o gwata kũrĩa guothe kũriku mũno. Nĩwe ũtũmaga matu mambatage makiumaga o ituri-inĩ cia thĩ. Nĩwe ũthondekete heni irehanage na mbura. Nĩwe ũrutaga rũhuho kũrĩa arũigĩte mũthithũ. Nowe waringire marigithathi ma Misiri akĩmoraga, ma andũ ona nyamũ. Misiri agĩtũma thĩinĩ waku kũringwo ciama na kuonwo morirũ, kinya o harĩ Firaũni ona harĩ ndungata ciake. Nowe wahũrire ndũrĩrĩ nyingĩ na akĩũraga athamaki makarau. Sihoni mũthamaki wa Amori na Ogu mũthamaki wa Bashani, ona mothamaki mothe ma Kaanani, akĩheana bũrũri wao ũtuĩke igai, ũgayo nĩ Aisiraeli kĩrĩndĩ gĩake. Rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩ rĩa tene na tene. Kũririkanwo gwaku gũkinyagĩrĩra njiaro na njiaro, amu Jehova nĩ agacirĩra kĩrĩndĩ gĩake, nĩ akaiguĩra ndungata ciake tha. Haleluya, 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 haleluya. Jehova nĩ akaiguĩra ndungata ciake tha, na ithuĩ twĩ ndungata ciake. Niĩ ndĩ ndungata yake, nawe wĩ ndungata yake. Nĩ ihinda rĩa mathaithana. We nĩwe ũcũthĩrĩirio nĩ igũrũ nĩgetha ũhonokie bũrũri ũyũ, nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkinye thĩ yothe. We nĩwe ũcũthĩrĩirio nĩ igũrũ. Kwĩrutanĩria gwaku nokuo gũgũtũma wĩrutanĩria wa Jehova Ngai mũnene wa ita maũndũ mau mahinge. Ũgũta waku noguo ũgũtũma kũgĩe na ndirĩ. Ngai twehererie ndirĩ thĩinĩ witũ, twehererie ũgũta thĩinĩ witũ, twehererie mĩnoga thĩinĩ witũ, twehererie kĩgongona kĩa matu-inĩ, twehererie mũthamaki wa thamaki. Tumũra kanua gaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ ũtigarĩtie mathaa ũthire. Wahĩtũka ndũkawona rĩngĩ. Warega kwĩnyitĩra kĩrĩa kĩrarekererio nĩ igũrũ, ndũgakĩona rĩngĩ. Tumũra kanua gaku. Ũrĩrĩre Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩra Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wa ũmũthĩ. Kanua gaku igũrũ rĩetereire kũigua kĩrĩa ũretia, igũrũ rĩetereire kũigua kĩrĩa ũrenda, tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe.
kanua gaku. matuko makiaga na magatuka mwathani ugakorwo tumanite na urekereirie uteithio wa hindi iyo na wa matuko meguka twanaga gukurana na twanaga kumenya mwathani tukendere ona guthie kugia na menya maro muthamaki wa thamaki
wĩra waku ũkendereaga na kũritũha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai nĩ wathaithwo nĩ ciana ciaku. Mũthenya wa ũmũthĩ ũtigĩtie mathaa ũthirĩrĩkĩre Mwathani. Kĩrĩa ũrekereirie kwaga gũtaũkwo kana kũmenya Mwathani. Tũiguĩre tha Mũrungu. Kĩrĩa ũrekereirie reke tũgĩtaũkwo na tũkĩmenye. Kĩrĩa ũrekereirie reke tũkĩone Mũthamaki. Ongorwo ndũrekereirie kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũgomithanagia andũ aku bure Mwathani. Ĩtĩkĩra kũrekereria ũtugi waku. Ĩtĩkĩra kũrekereria kĩrĩa gĩgũtua ũhoro ũmũthĩ Mwathani. Ndũkae kũreka mũthenya ũyũ ũtuĩke mĩthenya ya kũriganĩra. Kabongera kamũthenya ũyũ ũtuĩke mũthenya ũmwe were ya kũririkanwo. Twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũkumbatũra guoko gwaku kĩgongona kĩa ma. Mũthenya ũyũ ndũgathirĩrĩkĩre tũhũ. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga gũtungata ti wĩra wa tũhũ Mwathani. Ona gũkũrĩrĩra ti wĩra wa tũhũ Mũrungu. Gũcaria ti wĩra wa tũhũ. Gũkwĩhoka ti wĩra wa tũhũ. Ona gũgweterera ti wĩra wa tũhũ. Tũiguĩre tha Mũthamaki. Tũiguĩre tha Mũrungu mwene hinya wothe. Tũiguĩre tha Mũnene wa anene. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩre tha Mũthamaki ũyũrĩtwo nĩ ũthamaki. Rekereria wega waku Mũthamaki mũnene. Rekereria hinya waku ndagũthaitha. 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 Ndagũthaitha.
Chamatua maitoro sinderoro. Oh, Dagonaida, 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 motora muoya, motora gatena na tena, getege akugai, inegedaru, getege akunegedaru, getege akuavale, negedaru, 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 negedaru keui kareire, doko paralia mona, doko riande mona, doko ribayendara eborereta, ora uli anda, hallelujah, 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 hallelujah. Gotire gayo getawe, gotire, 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 gotire. Wano amanaru, wano amanaru, wano amanane, wano akeoti, wano amanamaki, wano amanejeri, wano akaivito, wano. Okay, Siara. Okay, Siara. Okay, Siara. Okay, Siara. Aparara igoro. Que tu amor. Gaino gato ni nanaria na mueya. Kai wai kura mugogo raibela Uda vivo ya hadira Desio Madana la kita oga Asibule mago koma Ikabakoro sadina Ya ayu petu akale kuwa Ogikuwa aire tunotheru hamwe noreri muingi takuo uria wamaheire imagocithagia nene waku nduriri imatigite njaga iciana igokorera ku Ngai nduigwetha tondu niubatairio ni uthingu turirikanire imwĩtwa waku weteire imũtharu waku Iburahĩmu iciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha tondu nĩũbatairio nĩ ũthingu tũririkanire
mwĩtwa kuweteire mũtheru waku Iburahĩmu Ngai wa Iburahĩmu ngũgũthaithĩra mũthabibũ ũrĩa wehandĩire thũ ciothe cioete mathanwa na iteme honge na ciũnũre magoko maguo cia athuri na cia atumia kĩhumbĩtwo tarĩ nguo na ruo ikundagio tarĩ maĩ mena ithima nĩ mawaganu ma ndũrĩrĩ ciothe njamba cia rĩĩtwa rĩaku arĩa waitĩrĩirie maguta no kĩmehĩtĩra wĩhumbĩte ũthingu no ti waku itanĩ thũ ciaku ũthingu wa airĩtu na theru hamwe no ũreri mũingĩ ta nguo ũrĩa wamaheire magocithagio nene waku ndũrĩrĩ imatigĩte njaga ciana igũkũrĩra kũngai ndũigwe tha tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu tũririkanĩre mwĩtwa kuwehĩtĩire mũtheru waku Iburahĩmu ciana igũkũrĩra kũngai ndũigwe tha tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu tũririkanĩre mwĩtwa kuwehĩtĩire mũtheru waku Iburahĩmu ũremi na gũgũkararia baba mũthingu tũrekere tha ciaku no tugi nĩ nyingĩ na ndũngĩcigera waririkana Iburahĩmu ũremi na gũgũkararia baba mũthingu tũrekere tha ciaku no tugi nĩ nyingĩ na ndũngĩcigera waririkana Iburahĩmu. Ti-itherũ we nĩwe Ngai, ti-itherũ we nĩwe kĩhoti, ti-itherũ we nĩwe mwene thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we ũiguanagĩra tha Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria ĩtarĩ kaũgũ kana kaũru ĩtigagia. Ndahoya gũtherio gwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana na thakame theru ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Araika Ngai, araika arĩa anene ona araika arĩa marĩ mĩtũkĩ na arĩa marĩ ihenya, thengio nĩ tondũ wa ũrangĩri wanyu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Ririkana Ngai ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku mũrĩithi ũrĩ tha. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu ũkanjĩhokera tu wĩra ũyũ waku. Reke ndĩũrute ngũtĩithie na ngũgocithie no tingenie kĩrĩndĩ kĩa mũhuro wa riũa. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩrathima arĩa tũgomanĩte nao haha. Ngĩkwĩra maririkane tu no mahotanĩre nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa warĩkia gũtungatwo nĩ ndungata ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnyitĩrĩri ũrĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ.
ona nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku Pastor Lucy, nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa othe marĩ rungu rwake, nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmwĩhokera ũrĩithi na ũthĩnjĩri. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra moĩkaine na arĩa matoĩkaine. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa wĩhithĩire nĩ waingĩ Mwathani, arĩa wĩtigĩirie nĩ waingĩ Mũrĩithi. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, ngĩtĩkia we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndĩretĩkia ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũgĩa na ruo na ithuĩ, ndũkae kũrora mawĩhia na mawaganu maitũ. Ririkana nĩ wĩra ũtũhete na nĩ ũrĩithi ũtũhete. Nĩ twakwambararia mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ wega mwene thayũ, nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene hinya, wĩohonanagia, we wohoranaga. Ndoiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũhonanagia, nĩ tondũ nĩ wohoranaga, nĩ tondũ nĩ ũteithagia andũ arĩa marabatara ũteithio waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa mathĩkagĩra maathani maku, nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa marutaga magongona maku magagũteithia na magakũgocithia. Nĩ wega mũkĩra magongona maitũ Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ mũrĩithi ũrĩ tha, tũgĩkwĩra tũthambie tũthere nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũthambie tũthere nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku, tũthambie tũthere nĩgetha twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia. Kĩgongona gĩkĩ gĩothe ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Arĩa othe maingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Arĩa makoragwo na maroho marĩa makuaga matagũteithagia na makũgocithagia, ndoigĩrĩria ngai cia mĩhianano, ndoigĩrĩria ngai ciothe cia Baali, ndoigĩrĩria igongona cia na ũragũri iria ciũkaga nĩgetha ithatie na ciũmie wĩra waku. Twacirutũrũra na mwaki wa Roho Mũtheru, twacirutũrũra na thakame ya Gatũrũme, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera itũũra rĩrĩ rĩa Njethainĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera itũũra rĩrĩ Mwathani. Gũtiramakania twenjeirwo marima marĩkũ, gũtiramakania tũigĩirwo ithukĩ irĩkũ, no nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Agona aragũria itũũra rĩrĩ mũthikĩrĩrie, wĩra wanyu nĩ mũkinyu mũthia, wĩra wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Arĩa mohaga igongona cia Ngai, arĩa mahotomagia wĩra wa Ngai, ihinda rĩanyu nĩ ikinyu mũthia. Rĩu muoe mĩrigo mũthiĩ, tondũ itũũra rĩrĩ nĩ mũrũ wa Ngai ũrathamaka. Itũũra rĩrĩ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrathamaka. Itũũra rĩrĩ nĩ rĩohore na nĩ rĩohore kũna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ twakwambararia mũno na twagũtĩĩa na twagũkumia. Ũhotanagĩra andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete, ũrĩithagia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Roho wa mathĩna ũrĩa wanathĩrĩrio itũũra rĩrĩ nĩ ũkinyĩte mũthia, nĩ ũkinyĩte mũthia. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Arĩa othe marĩingĩraga na mũrango ũrĩa makuĩte ogona ũragũri, nĩ ũrĩ mahotomagia, nĩ ũrĩ mahũraga na ũtumumu. Gũkũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo nĩ mohoro, arĩa mohetwo nĩ mohoro, arĩa mohetwo nĩ mohoro, na arĩa arwaru nĩ mahonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Arĩa othe tũranyitanĩra nao
marĩ mwena-inĩ wa online me guoko-inĩ gwaku, marĩithio matungate no mamenyerere. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Theria meciria makwa Ngai, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa Jehova na thakame ya mũrũguo, theria rũrĩmĩ rwakwa mũrĩithi ũrĩ tha, ona nyamũrĩra moko maya Mwathani. Kĩrĩa nguohora wohore, kĩrĩa ngũtheria ũtherie, kĩrĩa ngwamũra wamũre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Tuwasema, Asante, tuwasema, asante, Baba tuwasema, asante, ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa, Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wangu. tuwasema, Asante, tuwasema, asante, Baba tuwasema, asante, ewe Mungu wangu. thank you Lord. Worship team, nyĩmbo cia gũthathaiya, tũthathaiye Ngai nĩgetha ndĩmwĩre ũguo ũngĩ tũgwĩka. Hallelujah.
angalia Jehova, angalia Baba, angalia Mesia, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Bwana, kanisa lako linyenyekea kwako, angalia Bwana, kanisa lako linyenyekea kwako, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Baba, Bwana, sisi wana wako tunakuinua Baba, angalia Bwana, Bwana, sisi wana wako tunakuinua Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Baba, angalia Jile, angalia Bwana, sisi wana wako tunakutukuza, angalia Bwana, sisi wana wako tunakutukuza Baba, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana na Bwana, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, hakuna wa kufanana nawe, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, hakuna wa kufanana nawe, ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, nawe hakuna wa kulinganishwa na wewe, nawe Jehova Jire, Mungu wangu, nawe unastahili kuinuliwa, Bwana,
wewe unatosha. Hakuna wa kufanana nawe, ukifungua wafungua kabisa. Hakuna wa kufanana nawe, ukifungua hakuna wa kufunga. Hakuna wa kufanana nawe. Ayuthi aria othe tuli nao moke haha mbere nigetha tuhoe nao o tuli uhoro-ini ucio wa utungata wa mahoya. Wanayuthi wote wakuje hapa, anake anyinyi, airĩtu anyinyi. Inaweza mambo yote. Na muhiuha hiuhe. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani angikorwo ni wiyui wi muyuthi ndukende gutinda ukiririkanio. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Korwo ni wiyui wi muyuthi ndubati
ndibati gutinda ukiririkanio nĩ ihinda no kairĩtu kau nĩ kamenya nĩ kanini tondũ nĩ mũtuĩkĩte thũ ya thirikari no mũtituĩkĩte thũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũtituĩkĩte thũ kũrĩ kanitha, na mũretia mũgate wanyu handũ ha mũgate mũkanengerwo ndogo. No Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda kwarĩria ayuthi arĩa tũgomanĩte nao haha thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Mũtirĩ athamaki a rũciũ, mũrĩ athamaki a ihinda rĩrĩ. Ũguo ũthamaki wĩ moko-inĩ manyu, na arĩithi mũtige gũkũma yuthi mareka ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩronire ndaga gũsupport yuthi na ndorete kumĩra no hahĩtane. Mwathani arogocwo. Rĩu naniĩ ndĩreita Jenzi mzee nĩgetha nyone kana ndona wĩra. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ wĩra ndĩreka atĩa? Niĩ nĩ wĩra ndĩreka atĩa? Na wĩra wethagwo te tondũ hahota gũkinya mũige handũ first come first. Ithuĩ twĩna rigiji twĩ mbere. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima na Gathoni wa Mũcomba twĩmbe. No cio nĩwe MP wakwa wa Gĩthũngũri. Gĩthũngũri tũtirĩ iguoya. Ũguo tũtongoragio nĩ njamba na nĩ mũtumia. Atumia mwĩhũrĩre irũhĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Joshua 8. Ndinoiga mũikare thĩ no ningĩ twahota gũkorwo rĩngĩ tũtarĩ hamwe. Nahota gũkũringĩrĩria ũrũgame na tũtirĩ kĩ no arĩa twĩ hamwe rũgamai. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 8. Ningĩ Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, menya wĩtigĩre ona kana ũmake. Oya andũ othe a ita mũkĩre mwambate nao mũkinye Ai. Atĩrĩrĩ, mũthamaki wa Ai nĩ ndĩmũrekereirie ngamũneana moko-inĩ maku, me hamwe na andũ ake ona itũũra rĩake ona bũrũri wake. Laini ya kerĩ, nawe ũgwĩka Ai ona mũthamaki warĩo o ta ũrĩa wekire Jeriko na mũthamaki warĩo. Tiga o ũndũ ũyũ ũmwe, atĩ indo ciarĩo iria mũgũtaha hamwe na ũhiũ warĩo nĩ inyuĩ mũkwĩgwatĩra ituĩke cianyu. Ikarai muohetie andũ itũũra-inĩ rĩu na kũu nyunjure yarĩo. Ũguo muona mũgereirwo na mbere mũgacoka na nyunju. Githĩ ti maandĩko? Muona magĩũka na mbere mũkamacoka na nyunju. Ai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Joshua 8 mũraini wa 3. Tondũ ũcio Joshua agĩkĩarahũka me hamwe na andũ ake othe a ita nĩguo mambate makinye Ai. Nake Joshua agĩgĩthurĩra andũ 30,000 njamba irĩ hinya, akĩmarekia mathiĩ ũtukũ. Guokwo mũthenya mũkaga gũko. Tũrũmĩrĩre maandĩko kana tũtigane namo? Mwathani arogocwo. Guokwo mũthenya ona ũtukũ mũkarahũka na mũgaikara mwĩigue. Nake agĩkĩmatha akĩmera ũũ, atĩrĩrĩ, inyuĩ mũgũikara na nyunjure ya itũũra muohie andũ na mũtigathiĩ haraya na itũũra rĩu, no inyuothe ikarai mwĩharĩirie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo. Aya nĩo marũgamĩrĩire ayuthi thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na nĩ marũgamĩrĩire ayuthi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ marũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ.
mbeũ yothe njĩthĩ ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ rĩu ĩtuĩkĩte thũ maitho-inĩ ma thirikari na manene na mateti, ndamathaithanĩrĩra ndamatua arata harĩwe ũmahe hinya na ũũgĩ, na ndaregana na ikuũ ciothe iria iraharĩrĩrio ũtukũ na mũthenya. Ndaregana na magongona ciana ici ingĩrutĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya matiĩthira na matigũkua. Aya Ngai kĩgongona kĩama kũrĩa tũtakinyire nĩ megũkinya. Ona ithuĩ kũrĩa aciari aitũ matakinyire nĩ tũkinyĩte. Rĩu naho harĩa twĩtigĩrĩire rũciaro rũrũ ndarwathĩrĩrio rũmena hinya. Na ndathĩrĩria rũciaro rũrũ ũhotani wa Ngai. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia Ngai wĩ Ngai, wĩ okũrũĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ arathime. Twoiga mbeũ njĩthĩ nĩ ndathime. Nĩ tũkuuga na hinya. Mbeũ njĩthĩ nĩ ndathime. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na ti thũ cia bũrũri. Aya nĩ arata a bũrũri. Aya nĩ arata a arĩa maciaranĩirwo nao. Nĩ arata a aciari ao. Arĩa marona marĩ thũ. Nĩ arĩa matahingĩtie ciĩranĩro. Nĩ arĩa meranĩire mũgate makaneana mahiga. Nĩ arĩa meranĩire nyama makineana nyamũ ya thĩ. Nĩo matuĩkĩte thũ kũrĩ rũciaro rũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twambararia mbeũ njĩthĩ na kũrĩ we. Twamaneana na kũrĩ we mũrĩithi ũrĩ tha. Na twoiga matigũkua. Twoiga matigũthira. Magĩtia kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Aya ona metwa ici ti aici. Ona metwa mĩkora ti mĩkora. Ndamatua ndungata na ngombo cia wĩra waku. Makĩrũĩrĩra kĩhoto kĩao. Nĩ thengio nĩ gũthengia guoya thĩinĩ wao. Nĩ thengio nĩ kũhanda ũrũme thĩinĩ wao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twaneana ayuthi othe bũrũri-inĩ. Twamatũma nginya makanitha-inĩ. Mathiĩ makararie ũhoi wa mĩhianano. Mathiĩ makararie ũhoi wa ndaimono. Mahagũranie metha ciothe cia wendia na ũgũri. Tondũ nĩ ũmahete hinya. Na tondũ nĩ ũmahete ũhoti. Ndamehereria roho wa guoya. Tondũ waririe na Joshua wĩ thĩinĩ wake. Ũkĩmũthura wĩ thĩinĩ wake. Na rĩrĩa agacĩrire ũthĩnjĩri-inĩ. Wamwĩhokera ũthamaki. Ũkĩmwĩra menya wĩtigĩre Joshua. Ngai wĩ ũtũũraga muoyo. Twaneana anake aitũ moko-inĩ maku. Twaneana airĩtu aitũ moko-inĩ maku. Na twamathĩrĩria kĩrathimo. Makiumagara na makĩhũndũka. Meguoko-inĩ gwaku Ngai. Marĩ ũhoti-inĩ waku Ngai. Marĩ hinya-inĩ waku Ngai. Ũmatũranĩrie na ũmeke wega. Ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre. Magererwo na mwena wa rũgongo. Nĩ thũ cia mbeũ njĩthĩ. Ũkamageria na mwena wa mũhuro. Ũkamahonokia tondũ wĩ Ngai. Ũkamarĩithia nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndarathima mbeũ yothe njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndarathima mbeũ yothe njĩthĩ. Aya matigũtuĩka thamaki a rũciũ. Mehokere o nene.
mehokere atongoria, mehokere athamaki, tondu wetagwo Ngai, tondu wetagwo Ngai. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha, ritwa rĩaku rĩrogocwo. We wĩ Ngai hamwe na mbeũ njĩthĩ. Roho wothe ũngĩmahũra wa ũtumumu nĩtwamehereria. Roho wothe wa guoya nĩtwaũharũrũkia marima-inĩ ma nduma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩtwarega ciana citũ kũragwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Nĩtwarega ciana citũ kũragwo nĩ arĩa mamerĩire mĩgate makĩmanengera mahiga. Nĩtwarega ciana citũ kũragwo nĩ arĩa mamerĩire nyama makĩmanengera nyamũ ya thĩ. We Ngai ũthamakaga, we woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Ciana ici twacinengerana na kũrĩ we. Tũwe nĩwe Ngai na nĩwe ũkũmatoranĩria. Gĩthomo kĩao nĩ mathomete, ndigiri menacio, na itũũraga rungu rwa ikondoro, tondũ mũgate wao nĩ wairwo, tondũ nyama ciao nĩ ciairwo na ikĩrorio bũrũri wa ũgeni, na ikĩrorio mabũrũri ma ũgeni. We Ngai ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, iguĩrĩra ciana ici tha, matirĩ na mũmarũmbũiya. No we tondũ nĩ ũthamakaga, we tondũ nĩ ũiguanagĩra tha, nĩ ũkũiguĩrĩra ciana ici tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Na ithuothe tuge nĩ aigana maranyitanĩra na ihoya rĩu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũtikĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega na muge ciana citũ nĩ ndathime na itigũkua na itikũnyarirwo, na atongoria mũigue na mũthikĩrĩrie ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Ona inyuĩ nĩ mũciarĩte mwanyarara rũciaro rũrũ, mũtiĩtuo nĩ ciana cianyu, mekuonja mwĩroreire, megũkĩga mwĩroreire, tondũ Ngai ũrĩa tũratungata nĩ Ngai. Thĩna ũyũ mũrona ciana ici menaguo nĩ wa mbeca. Thĩna wa wonje wa mwĩrĩ ũgũka kũrĩ ciana cianyu. Aya no mbeca matarĩ, no mena hakiri, mena ũgima wa mwĩrĩ, tondũ Ngai nĩ mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Nĩ ũkũhũra rũhĩ rwega. Tera ũcio mũriganĩtie na wakwa wĩna guoya ume ũinũke. Ta mũgũthagũthĩ ũguo mwĩra wakwa wĩna guoya ume ũinũ. Ona no tũrĩkie thaa ici. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No tũrĩkie thaa irĩkũ? Githĩ kiugo kĩa Ngai kĩmwe gĩtigĩtũũragia mũndũ muoyo? Roho nĩ oigaga mũno barĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono, ni tondũ oinga wa andũ arĩa maragia mathara namo meciria magoro ciao aciothe rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩiyũ
Muno makeria Nina ne aigaga muno Muno matuko Maria maroka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maro marĩa menanagia na morutani ma ndaimono Ni tondo hinga arĩa maragia mathara na mo meciria magoro ciao ta ciothe rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria Ni acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ Oi mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo tondo hinga arĩa maragia mathara na mo meciria magoro ciao acio othe rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria Ni acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ Oi mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Bwana asifiwe sana. Tambarariai moko manyu na iguru muge nĩ twarathima anake aitũ na airĩtu aitũ. Ngai ririkana anake aitũ na airĩtu aitũ. Naya ona metwa thĩni ti athĩni a meciria matirĩ na wonje kana wathe mangĩhingũrĩrwo njĩra nĩ mathiĩ. Ũguo athamaki aitũ mũthikĩrĩrie na mũigue. Ciana citũ ti njici, anake aitũ ti aici, airĩtu aitũ ti aici. Maretia mũgate wao, maretia nyama yao, maretia kĩrĩa gĩkĩao. Na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, thĩ yothe handũ kĩarũma, mũrata ũyũ wa Ngai twaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aitũ na airĩtu aitũ, na nĩ twarega kũragwo kwa anake na airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Matiĩkua na matiĩthira, nao matige guoya na ndĩmahe thiri ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mũmenyerere mũtigatũmĩrwo ciana cia atongoria atĩ ciũke imũjoin, irenda kũmũtega mũigue ũrĩa mũro mũgĩe nao megũkorwo me ngati thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mujihadhari sana. Haleluya. Korwo nĩ akumĩra mangĩoimĩrĩte te Mwathani arogocwo. Nao ti ahatĩrĩrĩku. We ũrĩire gatheri ka ngundi rũcinĩ ũkiumĩra, we kũrĩte matumbĩ na sausage igĩrĩ, na ũmenye marũmaga sausage maita maya. I don't want this. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtikaiwo maiyo tondũ njĩra ĩrĩa kũgererwo
noyo yageretwo na wiyathi ukiruwirirwo ona itari kuo. Bwana asifiwe sana. Uguo mutigatumirwo ciana cia nene imuhingice tondu mena anake ta inyue na mena iretu ta inyue mwamona mumenye mumeke atia ni muraigua kamurona ta tutari kanitha murenda tukirwe bare ri kwingi. Bwana asifiwe. Nire ko iguru ona kanitha Ngai ni mwithiaga na fashion. Mwathani arogocwo. Itonyo riria rirehumbwo tukehu no tukarehumba tuteithitio ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu uitiki wa thakame ti witu kigongona kia Ngai. Uragani ti witu kigongona-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Na gakiribu kau ukoe wega mundu gwitwo Ibura uikiria thuri aya a rucio na atumia a rucio. No ni ihinda ririku? Ni ihinda ririku? Bwana asifiwe sana. Muciari wothe wina mwanake wina muiritu ni ihinda riaku uthaithanirire anake aria mari bururi-ini wa Kenya na iritu aria mari bururi-ini wa Kenya, aria mari bururi-ini uyu mathukuru mawira kundu gutiganite, wire Ngai amaririkane no rege na mioyo yao. Rega na muoyo wa mwanake uyu, rega na muoyo wa muiritu uyu, rega na muoyo na mioyo ya ciana ici thiini wa ritwa ria Jesu. Winengerane moko-ini ma Ngai, wire Ngai ciana ciakwa ciana citu ni ndarega na mioyo yao thiini wa ritwa ria Jesu.
ikĩrĩrio rĩihũrũ wagĩgũkanĩra yũndũ wa thĩna atondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigana uga tũti ũtongoria mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ Thank you, Lord. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ciana ici nĩ citũ, nĩcio tũhete ciĩ gĩkeno gitũ. Nĩ twarega ciana ici kũnyarirwo nĩ ũthamaki, nĩ twarega ciana ici kũnyarirwo nĩ atongoria, nĩ twarega ciana ici gũitwo thakame mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ twarega ciana ici kũnyararwo ona gũthũrwo na gũthinĩkanio. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga kũhota gũthaithanĩrĩra ciana citũ, cianake na cia airĩtu arĩa marĩ bũrũri-inĩ othe twamanengerana moko-inĩ maku. Aya matirĩ na ũkabira ta ũrĩa twanakorwo naguo, aya matirĩ na mũthutũkanio wa iruka ta ũrĩa twanakorwo naguo, aya mararia rwario rũmwe matekũrora kabira. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. We Ngai warahũraga mbara nowe ũninaga, we ũteithagia andũ aku, teithia mbeũ njĩthĩ, teithia anake aku, nĩ tondũ metirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metirwo ikeno nĩgetha magũkenagie nyũmba-inĩ yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Anake aitũ nĩ njamba nĩ tondũ wa ũhoti. Airĩtu aitũ nĩ gĩkeno, nĩ gĩkeno, nĩ gĩkeno nyũmba-inĩ yaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake othe bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa airĩtu othe bũrũri-inĩ wa Kenya. Na tondũ aya marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, marũgamĩrĩra kabira ciothe cia bũrũri wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ngĩregana na ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ Shaitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Anake aitũ na airĩtu aitũ ndoiga mũtigũkua na mũtigũthira. Mũtamũkĩrĩte kĩrĩa mwĩrirĩirie kwamũkĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ũthamaki ũrĩa mwĩharĩirie gũthingithia tinyu mwĩkĩrĩte hinya ũyũ na tinyu mwĩhete ũũgĩ ũyũ. Nĩ Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndambararia Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Ndanenehia Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Ĩro cio ikarĩte thĩ ũkĩrĩ inũke. Okorwo nĩ anogire nĩ kũrũgama tũrĩ igongona-inĩ. Ngai we nĩwe wamũranaga. Ngai we nĩwe ũtheranagia. Ndatheria maguta maya na ndamamũra na thakame theru ya gatũrũme. Mekĩrwo rũhĩa-inĩ tondũ ũthamaki wa rũhĩa ndũthiraga, nĩ ũtũũraga tene na tene. Ũthamaki ũrĩa ũrekereirie kũrĩ ciana ici nĩ ndaũtĩĩa mũno na ndawĩnyihĩria. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũgarũranagia maũndũ na ituĩku rĩa maũndũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki. Ndatheria maguta maya na ndamamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndamathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru, na nĩgetha matuange na maconore wĩra wothe wa mũcukani. Thakame ĩtĩtio kũrĩ anake na airĩtu
nĩ magongona mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũgerera maguta-inĩ maya gũtirĩ thakame gũitĩkanga, gũtirĩ mwanake ũgũkua, gũtirĩ mũirĩtu ũgũkua. Nĩ twaregana mĩoyo ya ciana citũ, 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 twanĩrĩra twoiga nĩ twaregana mĩoyo ya ciana citũ, cianake na cia airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Mwathani tũirigĩre, tũikare tũrĩirigĩre, torĩa wairigĩire Jerusalemu mĩrĩma. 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 Wairigĩre anake maikare marĩirigĩre, torĩa wairigĩire Jerusalemu mĩrĩma. Mwathani tũirigĩre, tũikare tũrĩirigĩre, torĩa wairigĩire Jerusalemu mĩrĩma. Tũikare tũrĩirigĩre, torĩa wairigĩire Jerusalemu mĩrĩma. Wairigĩre airĩtu maikare marĩirigĩre, torĩa wairigĩire Jerusalemu mĩrĩma. Mwathani tũirigĩre, tũikare tũrĩirigĩre, torĩa wairigĩire Jerusalemu mĩrĩma. Mwathani tũirigĩre, tũikare tũrĩirigĩre, torĩa wairigĩire Jerusalemu mĩrĩma. Tũirigĩre, tũikare tũrĩirigĩre, torĩa wairigĩire Jerusalemu mĩrĩma. Wairigĩre kanitha ũikare wĩ mũirigĩre, torĩa wairigĩire Jerusalemu mĩrĩma. Mwathani tũirigĩre, tũikare tũrĩirigĩre, torĩa wairigĩire Jerusalemu mĩrĩma. Wairigĩre kanitha ũikare wĩ mũirigĩre, torĩa wairigĩire Jerusalemu mĩrĩma. Mwathani tũirigĩre, tũikare tũrĩirigĩre, torĩa wairigĩire Jerusalemu mĩrĩma. Mwathani tũirigĩre, tũikare tũrĩirigĩre, torĩa wairigĩire Jerusalemu mĩrĩma. Mwathani tũirigĩre, tũikare tũrĩirigĩre, torĩa wairigĩire Jerusalemu mĩrĩma. Iga iga ĩtangenyenyeka, Thungura iga ĩtangenyenyeka, iga rĩa koine ĩtangenyenyeka, Thungura iga ĩtangenyenyeka, Thungura iga ĩtangenyenyeka, iga rĩa koine ĩtangenyenyeka, iga rĩa koine ĩtangenyenyeka, iga rĩa koine ĩtangenyenyeka, Thungura iga ĩtangenyenyeka, iga rĩa koine ĩtangenyenyeka, iga rĩa koine ĩtangenyenyeka, Thungura iga ĩtangenyenyeka, iga rĩa koine ĩtangenyenyeka, iga rĩa koine ĩtangenyenyeka,
rungu rwa iga ĩtangĩenyenyeka rungu rwa iga ĩtangĩenyenyeka iga rĩa koine ĩtangĩenyenyeka rungu rwa iga ĩtangĩenyenyeka iga rĩa koine ĩtangĩenyenyeka. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Kayuthi maikarathi. Nawe wamaherũga. Matigĩũke haha tũtakĩrĩkĩtie nao. Ndĩrarora ngakora nĩ mabuĩrithie no nĩ andũ mekĩrĩa me mĩtũkĩ mũno na mĩtũkĩ yao nĩ mĩtĩkĩrie. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩyo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ayuthi macoke haha ndikũrĩkĩtie na inyuĩ nĩ inyuĩ mwatengera mũno na mũtingĩũrio. Ndĩrona nginya matiranyitĩkana nĩ thigari. Acio ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩmanyita. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hiuhai. Ngai wakwa mwathani wakwa, igongona rĩrĩ ndaruta rĩa maguta nĩ rĩaku, reke rĩkũgocithie, reke rĩgũtĩithie ũnyinyi-inĩ ũyũ, reke rĩgũtĩithie harĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na tondũ nĩwe wamũranaga na nĩwe ũitanagĩrĩria maguta Ngai, tondũ nĩwe ũtheranagia na nĩwe wĩkĩranaga hinya, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu. Na tondũ maguta nĩ gũtuanga matuangaga macoki mothe ma ndaimono, kũrĩa guothe marĩgeraga ndahitha anake na airĩtu a bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku. Makĩria kĩgongona gĩkĩ Mwathani ndamahitha na ndamekĩra rũũri rwa maguta, rũtuangage macoki mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ ona arĩa tũrĩ nao mabũrũri ma nanja, othe me guoko-inĩ gwaku Ngai. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Daudi ndaitĩrĩirio maguta mũthĩnjĩri arĩ mũkũrũ, no watũmire Samueli amwamũre na amũitĩrĩrie maguta arĩ o mũnyinyi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra kũgerera generation-inĩ ĩrĩa ĩrĩkuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Jehova ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ kwaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na kũgerera igongona rĩrĩ ndaruta reke rĩgũtĩithie ũnyinyi-inĩ ũyũ, reke rĩgũtĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ ũrĩ ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩgocithie na wĩra waku Ngai, wĩgocithie na anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai ũtwaranage nao mũthenya na ũtukũ, na ndamekĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, mũtikĩmahũrĩre rũhĩ rwega na mũmere mũrĩ arathime na mũtigetigĩre. Tainai rwĩmbo rwa kũgoca Mwathani mũrorete na kũrĩa rĩu. Irũngũ ndũmatongorerie kĩgoco. Kwa mothe
Amen. Amen. Ithe ndaigua no maine. Ithe ndaigua no maine. Matikeine rumwe rwa githweri nigetha tutigagituike ni twenda muno tondu ha ni tutukane kana tiguo no gututongoria rwa githweri masi eko yeko masi Who has the final say? Weiro gove. Weiro gove. Nyukuona no nawe ni aya. Turenda yuthi magatiga maundu manene magatiga mothe magatwire Jesu yuthi magatiga maundu manene magatiga mothe marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu maigane munene maigane munene maigane munene maigane munene maigane ahotaga maigane ahotaga maigane ahotaga maigane ahotaga maigane ahoraga maigane ahoraga maigane ahoraga ayuthi magatiga maundu manene magatiga mothe marogera Jesu ayuthi magatiga maundu manene magatiga mothe marogera Jesu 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 maigane kehoti maigane kehoti maigane kehoti maigane kehoti maigane munene maigane munene maigane munene maigane munene. Hallelujah. Riu twatigia rumwe rwa githwe kana rwa githu uria kwiragwo ke macini okire macini we wetereirwo ndakuona munengere microphone iri hau uyu atuonete tukihituka onageria kuinamiriria mutwe no turamuona mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na muthenya wa Friday ni muthenya wa maho. Bwana asifiwe sana. Ni muthenya wa ki? Ni muthenya wa manthiri. Mugakinya tene na mugoka na anake anyu na iretu anyu na inyue mugoka na mukinyete igongona rigakorwo riri anyu. Ate uinithie rwimbo rwa githungu kana rwa githweri mase. Ni nani kama wewe Bwana? Mwingine kama wewe Bwana hakuna. Mwenye uwezo kama wako Yesu. Hakuna mwingine Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe Yesu? Hakuna mwingine. Hakuna, ni wewe Mungu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Thank you Lord. Gutire ngai ungi tawe muriithi uri tha. Ndarugama ndi ndungata na ngombo ya wira waku ngikwira uturirikanire ruciaro ruru makanitha-ini na uthamaki-ini
ndarekereria mbeũ yothe njĩri thĩinĩ wa anake na airĩtu magũtungate magũtĩithie na makũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Leo no muikare thĩ nĩndamwĩtĩkĩria. Ũndũ ũrĩa nyuma naguo wanyu nĩ ũcio na nĩ wathenga. Tombe tũheo rĩu kĩgoco nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Na tũkĩheo kĩgoco, ũngĩkorwo na igongona rĩaku rĩa ngatho, ndũkaigue thĩna gũka kũrehe haha. Ambararia igongona rĩaku rĩa ngatho na guoko gwaku kuorĩo. Ngai tondũ nĩ ũtĩagwo na nĩ ũgocagwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Amũkĩra ngatho citũ tondũ nĩ ũmenyereire ciana citũ, cianake na cia airĩtu. Nĩ ũtũmenyereire na ũgatũhotanĩra. Igongona rĩrĩ tũraruta rĩa ngatho rĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge tũheo kĩgoco nĩgetha twambe tũgoce Ngai.
kwagĩrĩra enaina ngai enaina ngai ndũkana na ithe waku enaina ngai mũndũ kwagĩrĩra oi enaina ngai ndũkana na ũgĩ waku oi enaina ngai
Ikuotire hekalu na iria ciakagwo Jerusalemu
kĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega na Ngai akĩmũrathime mũno na tũikare thĩ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 7 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 16. Hau twathoma Joshua 8 mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ twakinya hau? Rekei tũhorere na ciana icio irorwo wega na itikoimage nja ya gate na ikorwo ihoreire wega. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 7 kamũra-inĩ ga 16. Joshua chapter number 7 verse 16. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: tondũ ũcio Joshua akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩreharehithie Aisiraeli makuhĩhĩrie hau, o ta ũrĩa mĩhĩrĩga yao yatariĩ, o ta ũrĩa mĩhĩrĩga yao ĩtariĩ. Naguo mũhĩrĩga wa Juda ũkĩoywo. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie, mũhĩrĩga wa Juda nĩ woirwo. Mwĩre na hinya. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka akĩreharehithia mbarĩ cia mũhĩrĩga wa Juda imũkuhĩrĩrie, agĩkĩoya nyũmba ya Azera. Tero ũcio mũriganĩtie, ona nyũmba ya Azera nĩ yoywo. Agĩcoka akĩra nyũmba ya Azera ĩmũkuhĩrĩrie, mũndũ o mũndũ ta ũrĩa mĩciĩ yao ĩtariĩ, nake Zebedi akĩoywo. Ugai ameni. Uga ona Zebedi nĩ oywo. Na rũgano rũgĩtuĩrio mũno, Zebedi ũyũ nĩ mũhĩrĩga ũrĩa waciarĩire Jesu Kristo arutwo. Ariũ a Zebedi nĩ mũhĩrĩga ũcio ũthiĩte ũbuatanĩte ũguo, o ũrĩa mũthia mũtuanĩte marĩtwa, rĩtwa rĩu no rĩo. Ta rĩu ithuĩ rĩtwa Gĩthirĩ tũigua rĩumĩte haha Riũki, na andũ a Riũki arĩa manoka gũkũ kũrora kana ndĩ wao nĩ aingĩ, na ndiũĩ maroraga kĩ. Manjũria niĩ nginyagia harĩa njũ, nginyagia harĩa kĩ, makanjũria baba wanyu rĩ, aciarĩtwo nũ? Ngakĩmera aciarĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Mũcai. Ona Mũcai gũkũ Riũki no kũrĩ, ona Nding'ũri gũkũ Riũki no kũrĩ. Rĩgacoka rĩkoywo nĩ airĩtu atĩ rĩgatwarwo na gũkũ Kĩnoo. Kĩnoo na kũu Gĩtiha Gĩthirĩ nĩ nyingĩ mũno. No ũngĩthiĩ Mũrang'a ndũngĩkora Gĩthirĩ, na ũkorire Kamangũ kana rĩtwa rĩa kwanyu. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo marĩtwa maya mekaga atĩa? Nĩ tũratwarana? Onawe nĩ wĩ kĩhumo kĩa rĩtwa rĩaku. Na nĩ ũheagwo rũgano ũkerwo atĩrĩrĩ, guka wanyu ũrĩa ũtuĩtwo rĩ, gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, angĩanengerirwo mbũri ciene arĩithie ndainũka, arĩ mũi, nĩkĩo ũrona mũthuri waku nĩ mũici tondũ atuĩtwo guka ũrĩkũ. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Twĩ hamwe? Ũkerwo tata wanyu rĩ, ũrĩa ũtuĩtwo rĩ, ndetagwo maruga-inĩ, nĩ iciko gwĩka atĩa? Ũguo nĩkĩo nawe nĩ ũhĩtũkaga na cukari we? Wetwo iruga no nginya ũinũkie gacukari kanini. Ti kaingĩ, no gakũnyua hwaĩ-inĩ ũrĩkũ. No cio ti ũici tondũ na kĩiya kiro ĩmwe. Ũici wambagĩrĩria kuma kiro ĩno.
Bwana asifiwe sana. Jika nĩ tũranyitanĩra, nĩ tũratwarana. Mwathani arogocwo. Ugacoka ũkaigua anko yanyu rĩ ũrĩa ũtuĩtwo rĩ. Andĩkĩtwo nĩ mũthũngũ wetagwo Kĩberenge. Na ndakwĩra Kĩberenge ndonaga iria. Mamagu akamaga. Agekĩra iria maĩ agatwarĩra Kĩberenge iria rĩna ma. Akanyua rĩo. Nĩkĩo onaga ona ũmũthĩ iria rĩaku no nginya rĩbatithio. Tondũ kĩhumo gĩaku harĩ ũrĩa kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Mwathani arogocwo. No kũu guothe thakame ya Jesu Kristo nĩ tũrutĩte. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie ona mũhĩrĩga wa Zebedi ũkĩoywo. Na nũ ũroyana? Githĩ ti Joshua? Na Joshua nũ? Rekei tũkorwo twĩ hamwe. Joshua nũ? Joshua nĩ mũthĩnjĩri Nga. Ũguo nĩ mũthĩnjĩri wĩna hinya wa gũthura mũhĩrĩga o mũhĩrĩga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta rĩu we nĩ ũĩ rĩtwa rĩu ũtuĩtwo kĩrĩa kĩrĩgiaga. Na nĩ ũgeragia kũrũa na ũndũ ũcio ũgiaga rĩtwa rĩu rĩaku. Nĩ ũgeragia kũrũa na maũndũ marĩa mathumbũraga rĩtwa rĩu ũtuĩtwo. Na nĩkĩ andũ aingĩ mũno nĩ wonaga magĩcenjia rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu korwo niĩ rĩrĩa ndabatithirio na maĩ maingĩ, okorwo mũtiũĩ ndetirwo Theophilus, tondũ ndamenyaga ndĩ mbara-inĩ na rĩtwa Gĩthiri rĩtingĩtongoria kanitha. Ũira wa ma, Gĩthiri cia gwitũ ona iria ciĩna mĩaka 29 itirĩ magego haha nĩ njohi. Ũguo no nginya wĩtigithũkanie na rĩtwa rĩrĩkũ? Kana tiguo Njũgũna? Ingĩona nĩ ngũrũ gũkĩra mĩaka. Bwana asifiwe sana. Warora ũguo ona ũgaconoka kwĩra mũndũ ũyũ nĩ my first cousin. Tondũ no neta guka wanyu. Arigwo koceraga na thuri akorwo atĩa. No mũtigĩte na mĩaka igana. Nĩ rĩtwa rĩrĩkũ? Ona ũrĩa nduĩtwo rĩtwa Gĩthiri ũrĩa wĩtagwo John Gĩthiri, mũrũ wa nyina na Nding'ũri. Mũthuri ũrĩa ndĩmũheaga ũhoro wake ũrĩa wanjiarire. Na ndakũrire ndarũngũragĩrwo nĩ kũingĩra kanitha-inĩ anyuĩte tũcuba tũigana. No ndakĩra ũguo ndarĩ mwĩhia mũno, no tũcuba tũigana. Bwana asifiwe sana. Akuire akũrĩtwo ritho rĩrĩ nĩ ũrĩu. Bwana asifiwe sana. Ũguo no nginya ũkageria kũrora kĩhumo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na nĩ mũthuri twarĩ ndũgũ mũno anjĩtaga Ngarana. Ndũĩ we nĩ wagĩthomire nĩ waregire rĩtwa. Ũguo kũrĩ ũrĩa moĩ ũhoro wa rĩtwa. Na nĩ ma Gĩthiri ti mũndũ kĩega. Githĩ mũtiona nĩ kwĩ hĩndĩ hiũkagĩrwo ngarakara. Nĩ mũndũ cia marakara. Nĩ magwitũ marurumuka. Bwana asifiwe sana. No the marĩ dictator. Mwathani arogocwo kanitha. Nĩ gwĩtigithũkania twĩtigithũkanagia na kĩ? No the marĩ ang'athia. Matiarĩ cibũ. Matiarĩ mũthuri wa mĩtaa. Ona matiarĩ athamaki. Kwĩ hĩndĩ mũthee mũkũrũ njĩragwo etĩtwo akonania ũrĩa mĩcinga ĩthondekagwo gwa Kenyatta. Akiuga ndigũthiĩ. Ũgĩ ũrĩa ndĩ naguo nĩ moke maũgĩre ha. Githĩ kũu ti kũng'athia? Ũguo rũng'athio rũrũ ndũkoria rumĩte kĩ? Andũ a Ngai nĩ tũratwarana. Onawe githĩ ndũĩ wathe wa kwanyu? Githĩ ndũĩ wanja wa kwanyu? Nĩ gũthambio tũthambĩtio na thakame ya gatũrũme na tũkarenga rũrĩra rũrĩkũ? Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana 17 agĩcoka akĩra nyũmba ya Azera ĩmũkuhĩrĩrie mũndũ o ta ũrĩa mĩciĩ yao ĩtariĩ. Nake Zebedi agĩka atĩa? Hau nĩho tũrĩ. Haya, raini ya 18 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ndĩ harĩa ndĩrenda gũkinya. Agĩcoka akĩreharehithia andũ ake mamũkuhĩrĩrie o mũndũ mwanya. Nake Akani mũrũ wa Karemi uga acia ici. Bwana asifiwe sana.
no amathurite niki mutarenda kuga no amathurite. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nake Akani mũrũ wa Karemi ũrĩa warĩ mũrũ wa Zebedi wa Zera wa mũhĩrĩga wa Juda akĩoywo. Bwana asifiwe sana. Mũhĩrĩga wa Juda nĩguo waciarĩte ũ? Hayai. Na nĩho Akani wa Karemi akĩte atĩa? Ũguo ndũkenyarare. Onae nĩ ũkũhonokio. Mwathani arogocwo. Nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya. Mũhĩrĩga-inĩ wa Juda, Joshua gĩthura nĩ athurire Akani wa Karemi. Na mũtiroraga wonje wa andũ aya angĩ yothe twakinya nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Joshua. No tũroraga wonje wa Akani wa Karemi nĩ tondũ wa kũhotithia Aisiraeli.